Consistency. Thimo 13 kamũhari ga 12. Thimo 13 kamũhari ga 12. Ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũtwara nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro. Naigua, Senator? Ĩ. Ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Thimo 13 kamũhari ga 12. Ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Nĩ Thimo 13 kamũhari ga 12. Mike, karibu sana. Wa brand consistency. Yes. Athuri ti andũ magũikara magĩthamathamagio thaa ciothe. Ta kĩguũ nĩ kĩguũ nĩguo ũkoraga rũcinĩ nĩ gĩthamirie kũndũ. Rĩu ngũkĩte ngathiĩ ngaikara kũrĩa ndahũrwo ta huyo ndĩrũkũ nĩ kwehera o kwehera ĩno. Karibu sana. Asanti, asanti. Uthi ũcio nĩ mwega. Ta ũrĩa kĩrĩa abũrũni cia wĩra. Uthi ũcio rĩ. Ũrĩa mũndũ ibũrũni cia wĩra. Ndĩrerire Kamau mena Njoroge mathera ngoro. Ona matonyo mekĩra nĩ marĩ maiganaga wega. Ĩkamenya goko. Nĩ ma. Ndĩrerire Kamau waga kũigara ngoro wega, thuti nĩ igũcuha. Cioneke ta ingacuo na injerũ. Wana nĩ kĩnyamũ gĩtagwo kĩmakia thia. Nĩ ma. Rĩu ahota gũkorwo ĩno ĩgeithia andũ. Asanti. Karibu sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Tagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũmũthĩ kanyitanĩte kũnyitana ndiramenya nĩ atĩa kwathiĩ na mbere. Twanera andũ mamenyerere kũrĩa maragũra. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Na mbura nĩ yurĩte kũndũ guothe. Na tondũ seneta arĩ gũkũ, bara bara ingĩrorwo. Rĩu mabara maya makirwo nĩ China makĩrorwo, tondũ mũndũ witũ kũrĩ andũ maunĩirio kĩguo matiramenya rĩu nĩ hĩndĩ meho. Nĩ ma. He mũthuri tũkwaragia nake akanjĩra araire nja. Ti tondũ nĩ gĩtharia, nĩaheirwo rũtha nĩ mũtumia, tondũ mũciĩ kũihũire maĩ. Nakuo kũrĩa rĩ makomete igũrũ wa itĩ. Reke ngwĩre, gwa kahinda gaka nĩkuo tũkũmenya njũĩ kumbe ciageragĩra kũ. Na nĩ kũronania nĩma o ũrĩa Maathai matũire maugaga atĩ Nairobi rwarĩ rũĩ. Nĩ hĩndĩ tũrona we nĩ wĩrĩga kuona tũkĩenda gũkuona maĩ twĩ nae, tũkiuma kĩrĩrĩmbĩ ũtukũ ũmwe. Niĩ ira ngĩinũka nyonete ũrirũ ira mbura kũndũ gũtarĩ rũĩ ũgakora kwĩna rũĩ. Kũndũ gũtarĩ ndĩrakorirwo na maĩ mamwe maumĩte na Gatũndũ maroka magoka kũrĩa tũrĩ. Rĩu mekwenda ndeto icio ikĩrorwo na to ũguo Njenga, andũ aya maranĩrĩra mburoti, ndũĩ ndĩmonaga. Rĩu breaking news nĩ atĩrĩrĩ, rĩu thiĩ ũrore kũrĩa wagũrire mũgũnda wone kana nĩ wahenirio. Ona tiga ũguo, nĩ ũrĩa maugaga atĩ transport ĩgakorwo harĩa Kencom. Ta thikĩrĩria, kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mbura hatirĩ handũ marakwĩra transport ĩgakorwo. Rĩu maũndũ nĩ merĩ, we ũgũrĩte thiĩ wone ka nĩ ndemu wagũrire tu kũu wĩragwo thiĩ wone. Ũkauga kwĩna athuri erĩ mokire Inoro makĩndeithia mũno kwĩ kũndũ nyonire na gũkũ ndikũgweta nĩkũ. Mũndũ witũ nĩ nyamũ tũnyamũ twĩtagwo gated community. Gated community ĩkoragwo ĩrĩ kĩ ĩkoragwo ĩ tũkĩngĩ tũkahũrĩrwo thĩgĩngĩ. Ũrakora kamũico ga gakĩngĩ rora hau, rora hau, Njeka. Wona mũico wa gakĩngĩ, thĩgĩngĩ ciothe ciĩna gũkũ. Kũu kũngĩ nĩ maĩ. Kũngĩ nĩ maĩ. Nĩ wega andũ mathiĩ marore. Thiĩ ũrore. Mũkaugaga atĩ mũkaririkanaga kwarĩ na athuri marĩ Inooro mamwĩraga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Twĩna Senator wa Matinga. Senator, karibu sana. Thengiũ mũno. Nyambe njokie ngatho Ihũra na Njenga. Karibu, karibu. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkĩte gũkũ tũkagĩa na ndereti njega na senator wa Laikipia twĩnake haha. Tondũ rĩrĩa tũkĩte tũkaria maũndũ marĩa makoniĩ nyũmba ĩno itũ mũno mũno na marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na bũrũri-inĩ, tũiguaga tũkenete. Kaũndũ kau gagweta nĩ ngwenda ona nĩ gũcangĩra, no niĩ ngwenda kwĩra andũ othe ona to acio magũrĩte mburoti maguta maguta, arĩa makĩte kũndũ kwĩna iharũrũka kaunti-inĩ itũ ya Nyĩrĩ, kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, kũrĩa Othaya, arĩa marĩ kuo gũkũ Mũrang'a, othe makĩte kũndũ kwĩna iharũrũka, marore kahinda gaka, tondũ mbura ĩno ĩkũrĩkia kura ũguo nĩ tũĩ nĩ gũkũgĩa na matuĩka maingĩ, nĩ tũĩ nĩ gũkũgĩa na landslide nyingĩ, mudslide nyingĩ. Andũ marore, mũndũ wothe ũrona hake haikarĩte ta hainamĩte, ũrore na dalili ya mbere atĩ nĩ hakũgĩa na ituĩka, mũndũ onaga mĩtĩ yambĩrĩria kũinama. Wona mĩtĩ nĩ yambĩrĩria kũinama, wĩthare, tondũ tũtikwenda gũgacoka kuga rũciũ narĩ korwo nĩ tũroĩ. Ũcio nĩ ũhoro mũnene. Na ningĩ ĩno thĩinĩ wa kamĩtĩ ya transport? Hĩndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya transport, ngoragwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca, ya energy na ya mĩgũnda. Ĩĩ. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkuhĩrĩirie thirikari, ũthiĩ wĩre Mũrkomen atĩrĩrĩ, rĩu a dispatch team yake one barabara kũrĩa iraraha, tondũ njĩragwo mũtiakaga, tondũ nĩnjũĩ mwaki wa bara, nĩnjũĩ mũtiakaga rĩrĩa kũroira, no rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũrora kũrĩa maĩ mararaha. Maĩ macio makio, tondũ ũrathiĩ rami-inĩ ũgakora hau Njenga hena ndia. Atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kaũndũ kai wauga wega mũno. Ithuĩ nĩ twahĩtirie mũno mũno. Physical planning bũrũri ũyũ ndĩekirwo na njĩra njega. Mũthũngũ ũrĩa abangĩte atanauma bũrũri ũyũ, korwo nĩ twarũmĩrĩire hau tũngĩathire wega. No rĩu ũngĩrora wa mbere, to mburoti maguta maguta, nyũmba irakwo oro kũndũ guothe, njĩra waterways igatuĩka block. Nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora tairo ũngĩrathire Lang'ata Road yothe kũrĩa Karen nĩ ĩrahanaga rũĩ. Gĩtũmi nĩ atĩ kũrĩa guothe maĩ mangĩgera guothe nĩ gwakirwo. Rĩu nĩ tũkwĩrwo tũkĩrore ta thirikari barabara ici nĩcio twakire drainage gwa gũte maĩ ũguo, ũgakunithia maĩ. Gũtirĩ kũndũ gwa kunithia maĩ, tondũ barabara yagĩrĩirwo nĩ kũreherwo maĩ nĩ mĩgũnda mĩgũnda, nĩgetha barabara ĩkĩrwo drainage kando ĩgatwara maĩ rũĩ. Rĩu barabara nĩyo ĩratwarĩra mĩgũnda maĩ, koguo gũtirĩ na kũndũ gwa kũrĩrwo na hau. No mahĩtia magĩire. Moving forward, tũngĩ correct atĩa? Andũ nĩ metĩkĩre, mũndũ wothe wakĩte handũ riparian, handũ hena waterway, mũndũ nĩ etĩkĩre no nginya arĩehera. Na maĩ matiohagĩra, ũmũthĩ no mage gũkua, no given time no marĩ gũkua. By the way, tutanatonya ndereti rĩ, Nyĩrĩ nĩ mũgwĩka geospatial planning? Geospatial planning ĩtũrĩa ĩkĩtwo ĩkĩtwo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa devolution. Unfortunately, county nyingĩ ikoretwo itakũmĩhe mbeca cia kũigana, ĩkaheo tũbeca tũnini, ĩkaheo tũbeca tũnini. Nyĩrĩ nĩ tũreka na nĩ tũtindĩkĩte mũno. Ona ngwĩciria harĩ ndereti ĩrĩ kuo, na kũrĩa ũngĩrora ta taũni ya Narumoro, tondũ kiumĩte Nyĩrĩ, ũrĩa taũni yakirwo, ũngĩthiĩ ũrore mwena ũyũ ũngĩ, no tũthire kũmĩkũrĩria Ĩkoragwo Laikipia, hana nduthi. Mwena ũyũ ũngĩ naguo nĩ mũgũnda wa mũndũ ũmwe. Rĩu nĩ tũkwenda tũrore kũrĩ kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrabanga taũni, ona Nyĩrĩ taũni noguo, ũngĩthiĩ Nyĩrĩ taũni, wathiĩ warora mũgũnda wa Nyĩrĩ hakuhĩ wothe woirwo nĩ kanitha ũmwe. Tũkĩorania atĩrĩrĩ, andũ acio kaĩ matarona hita tũkũbatara gũkũra rĩu Nyĩrĩ taũni, nĩgetha tũmĩkũrie no tũmĩthamirie hau ĩrĩ kana Ĩtwatwarwo na Rumoro kana Laikipia? Rĩu ona Narumoro hatirĩ handũ ha kũmĩtwara, tondũ Narumoro wauga wega kana karũrĩmĩ ka njagathi. Rĩu no tũgĩthire twoe mũgũnda ũcio ũrĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, Nĩtwamũkĩaria na andũ. Tondũ nĩ wa mũndũrũme ũmwe. Unfortunately, ndiũĩ na andũ acio magĩciragia kana meciragia ta kahinda kau makĩoya mĩgũnda magatigara taũni kanyamũ kaigana rũrĩmĩ rwa njagathi. Nĩ maũndũ nĩ nderetie kwenda yario, andũ moranie mĩgũnda ĩno mũndũ akoragwo nayo ĩka 100,000 rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ yake. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Ũcio nĩ seneta wa Matinga, nĩwe seneta wa kũrĩa Nyĩrĩ. Na Njenga, ũrĩ tũtanarĩkĩrĩria rĩ, nĩ marekereirie barabara ya gũthiĩ Ndaraca kuma handũ hetagwo Hakanyangi, na kwĩna inegene inene mũno. Na nĩ wega, Njenga, tondũ mũthuri ũyũ gwakirwo barabara cia anga ndiũĩ kana nĩ mirimita 2 ũguo, kanyamũ kaigana ũguo, barabara ciothe nginya kuma hau Hakanyangia kwambata ĩhana marima. By the way, thiĩi mweherie rami o mũndũ witũ. Mahĩtia marĩa magĩire. Wena no ũtũhe gĩtinga, tondũ ta wa matinga gĩkũrũre kĩeherie nyamũ ĩyo, tũtigwo twĩna maramu, Njenga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta barabara ĩna marima. Nĩguo kana tiguo, mũndũ witũ? Hau nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ĩrĩa njigua yakirwo na nguruma. Gwathire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ program yarĩ ho yetagwo Road 2000. Icio ciarĩ barabara labor based concept, yarĩ njega mũno, no technically kũ implement kwarĩ impossible. Gĩtũmi nĩ kĩ? Barabara wĩra ũcio wothe warutagwo na moko wothe, hatirĩ handũ itinga rĩokagĩra ona nginya gũita rami. Rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ, Yendaga kwa chief kĩ? Ũngĩndakoraga atumia mena marĩma. Road 2000 yarĩ concept ya gũ create employment, one. Two, yarĩ project yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ save on mbeca capital. Tondũ rĩrĩa ũrekĩra macini nini nĩ ũragĩ save mbeca nyingĩ. Ĩkĩhĩtia atĩ ũngĩra mũndũ a compact handũ, ndũngĩhota gũ compact ta macini. Mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ, mũtĩ wa kerĩ nĩ atĩ rĩrĩa ũrekĩra rami, matinga macini iria ciendekanaga nĩgetha ũhote ku achieve one density ĩrĩa ũrenda ya rami na compaction ya rami ĩyo. Rĩu nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora ti karami karĩ gaceke, nĩ compaction yarĩ nini. Koguo nĩ kuga kwaura kwagĩa na tũmaĩ tũnini rungu, no gũthambio gathambagio, na nĩkĩo ũrona kwĩna marima maingĩ ũguo. Ndarona ũguo waiga barabara yothe yambũrwo ĩkĩrwo rami rĩngĩ. Na moving forward, to barabara ĩyo, barabara ciothe iria ciĩtagwo cia low volume, low seal, iria ciekagĩrwo igoka igekĩrwo maramu, igaitĩrĩrio karami igũrũ, ciothe ikoragwo ciĩ useless. Gĩtũmi nĩ kĩ? Maĩ marĩkia kũingĩra thĩinĩ o hanini kamwatũka-inĩ, no kwambũka yambũkaga, tondũ rungu nĩ maramu, igũrũ nĩ rami. Nĩ tũĩ density ya rami na ya maramu nĩ itigaine. Koguo nĩ kuga maramu magunya na gũkũ rungu rĩ, rami no kwambũka ĩkaga atĩa? Yambũkaga. Twina Senator John Kinyua, icio ciuma cia mũciĩ. Ndĩratũmĩtwo nĩ ngũmũhe ndũmĩrĩri. Hena andũ marokĩte manegenete mũno. Ũcio nĩ kwarĩ na mathiko na kũu Charity. Rĩu Njenga ndĩretirwo handũ kũnegenio, ti ndũraga nao na ndimeraga. Rĩu naniĩ rĩ, rĩu ona ndaũra mũrigo kũrĩ Senator John Kinyua, karibu sana. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ. Ĩ, ũrĩ oho. Na mũndũ gwĩtwo Njenga. Karibu. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ nĩgetha Karibu. tũcire maũndũ merĩ kana matatũ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, na ngageithia eroreri aitũ othe a Kĩmũrĩ kũrĩa mothe marũma, na nginya kũrĩa andũ a kũrĩa gwitũ Laikipia. Mbere nyambe ndũme ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya harĩ andũ arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ ũndũ wa kĩguũ gĩkĩ, tondũ kwĩna andũ makuĩte. Ngera bamĩrĩ ciothe pole sana. Ũndũ ũngĩ, ũhoro wa maĩ nĩ ũndũ ũhoro wa maĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ niĩ ndĩrarorire mũndũ ũgwĩtwo Njenga na Matinga, ndĩrarorire nginya kũndũ kũrĩa tuga andũ arĩa ogĩ na akũrũ mũno thĩinĩ wa these andũ mekĩte planning njega kũrĩa Dubai. Ndĩronire Dubai nginya kĩharo kĩa ndege kĩfladĩte maĩ. Ũhoro wa maĩ rĩ, as far as ndĩrenda kwa green ũguo mũndũ ũgwĩtwo Matinga auga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo drainage citũ na maũndũ marĩa mangĩ, no maũndũ ma Ngai nĩ mathiaga magakararia maũndũ maya mothe, na ũgĩtũthomera kĩrĩkanĩro rĩ, Laikipia nĩ kwarahaga kweli. Ũgĩtũthomera kĩrĩkanĩro nĩ kwarahaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ mwena wa Ndondo rĩ, ona kwĩna Nissan ngũririkana yakuirwo, ambulance yakuirwo na ĩgĩthio nayo biũ na ndĩrĩoneka nginya ũmũthĩ. Nĩ kwarahaga, gũtirĩ kũndũ gũtarahaga, tondũ no tũthomera kĩrĩkanĩro watwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũngĩ promise wetererwo mũno rĩ, ngoro nĩ ĩgĩaga na thĩna. O hau ndaririkana atĩrĩrĩ, watũthomera hau, ndaririkana kaũndũ kangĩ. Nĩ kũrĩ andũ moragirwo nĩ Ngai hingo ya Nuhu na maĩ. Koguo maĩ rĩ, No woremi. Ĩ no the kĩrĩa rĩ, ndĩrenda kũheana reason ya maĩ, ti gĩtũmi kĩa kĩrĩa gĩkĩkire. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maĩ rĩ, no ma occupy, tondũ ingĩtho kũringana na ũrĩa thiaga ngarora rĩ, twĩragwo maybe 70% thĩ ĩoccupiedwo nĩ maĩ. Koguo nĩ kaũndũ kanini mũno maĩ mongerereka, andũ aingĩ makorwo marĩ thĩinĩ wa maĩ. Toguo ndaigua ũkiuga atĩ mũndũ nĩ athiaga ũkenderio buroti, no wenderio handũ ndemu. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno ũguo watu advice na andũ arĩa magũraga buroti, angĩkorwo nĩenda kũgũra buroti, ũthiĩ ũgũre hĩndĩ ĩno, kana ũthiĩ ũrore harĩa buroti iria ũrendagwo hena thitima, hena barabara, hena na maĩ. Na mũcemanie Kenicom. Koguo, nĩgetha ũgathiĩ kũrora maguta rĩu nĩ hĩndĩ ũkuona wega atĩrĩrĩ, nĩ ndemu ndĩrenderio, nĩ buroti kana nĩ kĩ, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩrora wega ũgathiĩ ũkona. No hingo ya riũa mũndũ athiaga ta hena handũ ngeraga, na hingo ciothe nĩ ndĩyũragia o Matigana, nĩ njũĩ nĩ mũhoe mũno, ũkiuma wahĩtũka na aha between aha Limuru. Mwena ũyũ. Mwena ũyũ handũ nyonaga gũgĩthakĩrwo mũbira. Rĩrĩa kwĩna riũa rĩ, hakoragwo he hega mũno. Hatũraga hendagio. Hendagio naho. Hatũraga ngwĩciria hendetio maita 500. Hau ndiũĩ. No kwendagio rĩrĩa kwĩ riũa. Nyonaga tũkĩhĩtũka hau andũ magĩthaka mũbira. Ihinda ta rĩrĩ ũngĩgera hau rĩ, hakoragwo harahĩte maĩ. Nĩ ndemu. Ona handũ hangĩ hagwĩtwo Kikope, ndĩrageire mũthenya ũngĩ, ndĩronaga nyũmba ndĩronagwo mabati. Ĩũrage na nyũmba. Ũndũ ũngĩ wathumbũra mũno mũndũ gwĩtwa Matinga rĩ, Njenga nĩ angenagia mũno. Mũrata wake aratwĩra nauga nĩ wega tigĩtharia, no arauga arerwo atĩrĩrĩ, we ndũgoke. Haro kũu rĩ. Arokuu rĩ. Araheirwo rũtha nĩ ũndũ wa maĩ. Nake mũtumia rĩ, kũringana na ũrĩa aratwĩra rĩ, kũrĩa rĩ nyũmba rĩ kwĩna maĩ. Mũthuri ũyũ rĩ arakĩrie mũndũ atĩrĩrĩ, andũ meringie. Nĩ rwa Nĩ Rwanyarĩrĩ. Nĩ mũtumia rĩ, mũtumia aratharaga mũrũme tondũ Nũ ũrarĩ tondũ maĩ? Kwĩna rũĩ, ndagatherere. Mũciĩ kwĩna maĩ na hena rũĩ. Nĩ ũrakĩmwĩra o kũu ũrĩ mũndũ witũ rĩ, rarai gũkĩe kwarame, tuonane gwakĩa. Ithuĩ twenda gũthira. Ndũ Arĩ mũhonoki ũmwe. Na tũkora kwĩra andũ, Njenga, o ũndũ ũmwe nĩguo tũtonya harĩ ndereti itũ, indo igĩrĩ ciĩ memory ici. Ĩmwe ĩtagwo njogu, harĩa njogu ĩciaragĩra. Eh, njogu harĩa mũirigo wa njogu ndirikanagĩrwo tu. Maĩ, maĩ nĩ maririkanaga mũno, maĩ maririkanaga ũrĩa ũtarĩ wona. Maũndũ merĩ mũinũkie rĩu thaa ici ũguo tũcoke o rĩngĩ. Rĩu he mũndũ wanjĩtĩirie kakagũnda, ndiĩ anjĩra, ndamwĩrire rĩu tũgacemania Saturday ngathiĩ kuona. Hau karĩ kana nĩ harahu? Tondũ ndĩrerwo karahĩirwo ũrĩa ũtarĩ wona. Ũmũthĩ, Njenga, twenda kũthiĩ na mbere na harĩa No twakinyirie. Ningĩ no ningĩ rĩ, ndũngĩmakua tondũ tũtingĩmenya, tondũ we nĩ njũĩ mũruti biacara njorua rĩ mwĩna Njenga rĩ, ndũĩ. Nĩ gũtũhũrithia. Ndũnauga ĩĩ, no kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndũĩ ndũnera mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, no korwo ũrenda kũhanda mũcere rĩu arakwendagĩria. Gaka nĩ kahinda kega Kahinda ga kega kũhanda. ga kũhanda. Kũu gũtikũraga mũcere. Ĩndĩ tũraria maũndũ macio ningĩ no wega, Njenga, kũrora kũu mũthuri ti seneta gweta kaũndũ twekaga tene, kũhanda thara, kwenja, gũthondeka gabions, kwenja mĩtaro, ũhoro wĩgiĩ, Njenga, maĩ. Harabu nĩ ũrakora maĩ, Njenga, andũ nĩ mararekeria kuma irima-inĩ. Kwa mũhiano, ũgakora maĩ maumĩte na kũrĩa rũgongo, andũ nĩ mararega gũtonyia maĩ. Maĩ mendaga kũgaywo mĩgũnda ĩrĩa yothe yumĩrĩte barabara rĩ, andũ magae maĩ o tũnini, o tũnini, o tũnini, o tũnini, o tũnini. No rĩu ũrakora andũ makĩnegena makauga arenda maĩ tu mahĩtũke. No rĩu rĩ, mũngĩenja tu oka weka gatemu, nĩ kũringana ũrĩa mũthũngũ ekaga, ũkeya gatemu kanini, rĩu maĩ maya moka, Njenga rĩ, makaingĩra. Maĩ macio no mahũthĩre na handũ ha mathiĩ na kũrĩa gwĩtagwo Indian Ocean. Rĩu kĩrĩra kĩu na andũ mabatiĩ kũrĩhĩra. Nĩ kĩrĩra kĩnene, nĩ kĩrĩra kĩnene. Bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩcakaya. Tũkoretwo twĩ handũ haritũ mũno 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 mũno. Maũndũ mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matarĩ mekĩka rĩngĩ. Gũkorwo tũgĩkuĩrwo nĩ general mũgima ũikarĩire gĩtĩ, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na tũgathiĩ na mbere na gũtũma ona ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Hwaĩ-inĩ ndĩronire Captain Major George, ũrĩa nĩwe warĩ rubani wa ndege ĩyo. Nĩ ndĩronire family yao nao makĩũria thirikari, rekei tũrore nĩkĩ kĩrahanĩkire thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Senator, tũkĩanjĩrĩria ona ũgĩtũmaga ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya kũrĩ family ici ciothe. Thengiũ mũno, Njenga. Ti itherũ nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno. Gũtuĩkĩte CDF nĩ agũkorwo akĩhurũka na mũtino wa barabara, tũkĩmenya mũno makĩria atĩ we nĩ pilot mũkaru. Tũgacoka ona angĩ tũgĩtũmaga ona ndũmĩrĩri cia macakaya mwanake ũcio gwĩtwo Major Magondu, nĩ mwanake wa kũrĩa gwitũ Rware, na tuge nĩ kaũndũ karitũ mũno. O mũndũ rank ĩrĩa ararĩ nayo mũtino ũcio wa mũthemba ũcio. Na njoke njĩre andũ arĩa mahũthagĩra thimũ ici cia social media, ndamũthaitha, rekei tũkorwo twĩ sensitive kidogo, tũkaririkana atĩ accident ĩyo yahanĩka ona mbere ya nginya family imenyete, mbica nĩ ciathiũrũrũkaga mitandaoni. Ngaririkana mũthenya ũcio accident ĩyo yagĩire, twarĩ kũrĩa Sagana State Lodge na president na deputy president, nĩguo mũthenya ũrĩa kwarĩ na presentation ya drama ĩrĩa ĩkagĩrwo kũrĩa Kangarũ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩũka ona president atatwĩrĩte, already nĩ twambĩrĩirie kuona mitandaoni. Ngenda kuga atĩ nĩ kaũndũ karitũ mũno harĩ family rĩrĩa waigua, ũkaigua atĩ baba wanyu, ũkamenya mũndũ wanyu, ũkamenya arĩ ndege-inĩ ĩyo, no na nginya mbere ya mũhetwo information ũrĩa gwathiĩ, nĩ mũrona ndege ĩgĩakana. Koguo nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mahũthagĩra social media, rekei tũtuĩke sensitive kidogo, tumenye atĩ maũndũ ta macio makorwo makĩ affect family. Mbere ya mũndũ atũmĩte kaũndũ ta kau, twambe twĩyũrie, is it necessary? Kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ, is it considerate? Na kĩũria gĩa gatatũ rĩ, is it sensitive harĩ andũ arĩa makoretwo magĩka ũrĩa? Ndarĩkia kuga ũguo, njuge atĩ kaũndũ gaka ti itherũ nĩ kaũndũ karitũ mũno thĩinĩ wa history ya thĩ. Nĩ tũĩ ti kũndũ kũingĩ CDF arĩ gĩtĩ-inĩ akoragwo agĩthiĩ na njĩra ĩyo ya mũtino ũcio, no nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ Ngai nĩ arĩ mĩbango yake, nĩ arĩ matua make. Njuge CDF Ogora nĩ mũndũ tũĩ atĩ ararĩ distinguished. Tũririkane atĩ mĩthiĩre yake matukũ macio akoretwo arĩ jeshi-inĩ, ona mũno mũno makĩria ũrĩa arakoretwo agĩtongoria kikosi kĩa defense forces, nĩ aragĩtwarĩte na njĩra njega. Andũ no makire hihi morie ciũria kana mambĩrie gũ speculate, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ augire ndĩrĩ yakua ĩtarĩ ndoge. Nĩ ngwenda kwĩra andũ twĩtĩkĩre itua rĩa Ngai, nĩ ihinda rĩrakinyĩte, but moving forward nĩ mahĩtia mũno gũgĩtuĩka atĩ CDF wa bũrũri arĩthiaga handũ na ndege ĩmwe. Mũtĩ wa kerĩ, ndege iria twĩ nacio, reke twambe twĩũrie atĩrĩrĩ, quality ya ndege icio rĩ, mĩaka ya ndege icio rĩ, hihi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikuĩte mũndũ wa gĩkĩro kĩu? Angĩkorwo no nginya akuo nĩ ndege, kana nĩ tondũ nĩ nyonaga ta nginya president nocio ikĩmũkuaga rĩ, nĩ atige gũthiĩ na ndege oro ĩmwe, tondũ korwo handũ hau nĩ tũĩ korwo nĩ harĩ na rescue timu njega, equipped na njĩra njega, nĩ tuonire rĩrĩa mahotire kũrũga, nĩ mahotire gwĩthara. Koguo nĩ kuga korwo nĩ harĩ handũ hangĩahotire gũkorwo harĩ na andũ mena equipment na rĩngĩ cia kũhoria mwaki ũcio, nĩ mangĩatharirie andũ aingĩ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ, nĩ tũkwenda kuga atĩ nĩ tũkũbatara kwĩharĩria na njĩra njega, tondũ rĩu nĩ igũtha inene mũno. Na tugĩte ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ image itũ thĩinĩ ta bũrũri wa Kenya gũtuĩkĩte tũkũrũ CDF na mũtino wa ndege nĩ ĩratuĩkire dented kidogo, tondũ harĩ ciũria ikwĩyũrio, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũnene mũno mũno mũno. Koguo ndege ĩrĩa araingĩra nĩ gũkorwo ĩtarĩ ndege ti tondũ tũraigua nĩ ya 1956, ndikĩũĩ ũma wa ndeto ĩyo, no nĩ akwendwo agĩthiĩ agakoragwo arĩ na ndege igĩrĩ, nĩgetha ĩno ĩngĩrehe thĩna, ĩno ĩngĩ ĩkahota gwĩka ũrĩa. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩ ta bũrũri nĩ kaũndũ karitũ mũno. Njokerie mũgathe president witũ ngatho nĩ ũrĩa anyitire ndeto ĩyo, ũrĩa aranyitĩrĩire family ĩyo, na mũno mũno makĩria jeshi ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ gũtuĩka atĩ nĩ maretĩkĩrire itua rĩu rĩa Ngai na humility harĩ family ya Ogora na andũ acio angĩ mararucĩria andũ ao. Ndũmĩrĩri itũ ya macakaya, na nĩtũkũmũiga mahoya-inĩ nĩgetha mwene Nyaga atuĩke wa kũmuonekanĩra. Mũndũ ũgwĩtwo CDF mũndũ nĩ mũndũ four star general, four star general, anjĩrĩria e ground ngari ĩrĩa athiaga nayo nĩ mũndũ ũyũ ena chase car, na mũndũ ũyũ nĩ arĩ lead car. Mũndũ ũyũ president tu nowe wĩ gĩkĩro tu kĩmwe igũrũ rĩake, tondũ akĩrĩ na five star. Gũtuĩka atĩ nĩ ũrĩcoka ũingĩre ndege purchased 1956, ĩyo nĩ ndege, nĩ ndege guka, ĩ ndege guka biũ, ũcoke gũtuĩke atĩ ona ndũrĩ ĩ hau ũrarũga ota raia ĩno ĩngĩ ya kawaida. Surely mũndũ ũyũ mbeca iria ũgũtara ahũthĩrĩte cia bũrũri ũyũ, na tũrauga arohurũka ũhoro, no nginyagia tũthiĩ tũkĩroraga maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩ kũrorwo. Agĩgatuĩka general, nĩ mamirioni ma mbeca mahũthĩkĩte ma gũkinyia mũthuri ũcio hau. Naiguire training iria ciothe athiĩte. Nĩ harakinya handũ, senator, tũkoneka ta tũroya maũndũ na kĩũraithi mũno, atĩ bũrũri mũgima ũtuĩkĩte nĩ ũrorwo nĩ general, nginya ma general ma mabũrũri mangĩ magoka kuona haiya nĩ atĩa kũrathire. Ũndũ wa mbere, ndume ndũmĩrĩri ciakwa cia macaka harĩ family ya Francis Ogola hamwe na thigari icio ingĩ magĩire na mũtino ũcio wa barabara. No nĩ ũhoro wĩna ruo mũno makĩria, tondũ mũndũ ta CDF rĩ, gũkorwo atĩ agwa na ũhoro ũcio ĩna ihenya, ĩ ũhoro ũtagũtanyĩtwo, ndege ĩyo ũkona. Tondũ kĩũria gĩakwa ndeyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũcio rĩ, na nĩwe mũnene wa military, abatiĩ gũkorwo na ndege ĩrĩa ĩngĩrwo the most current, ĩrĩa ĩragũrirwo recently, ĩratuĩka ĩna technology ya maũndũ maingĩ mothe, no gwakorwo atĩ ndege nĩ ya tene kũringana na ũguo kũrerwo. Niĩ kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ ũthuthuria wĩkwo, ũmenyeke nĩkĩ kĩrekĩkire, na tũtigakiuge tondũ maũndũ ma Ngai namo mũtino ũrutaga mũndũ rĩ, na wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Tuge atĩrĩrĩ, gĩkorwo nĩ gĩthomo twathoma ta bũrũri atĩ mũndũ ta ũcio akuĩte rĩ, ciũria ciambĩrĩrie kũria atĩrĩrĩ, mĩgendere yake rĩ, rĩrĩa arathiĩ kũruta wĩra witũ wa bũrũri rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũmũmenyereire atĩa, tondũ nĩwe namba 2 kuma harĩ president in terms ya kwa jeshi. Mũndũ ũyũ rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyera atĩa ndege ĩrĩa arathiĩ nayo rĩ, tondũ nĩma o toguo mheshimiwa wa Matinga auga, angĩarĩ na ndege ta igĩrĩ, hihi ĩno ĩngĩ rĩ, ĩngĩahotire nginya kũhoria, ona ĩkorwo nĩ mwaki ũcio rĩ, no ĩhote gũkorwo ĩkĩhoria mwaki. Nĩwona ona andũ tũkorwo tũraruta andũ matarĩ akuũ, hihi ndege ona kũgwa rĩ, no korwo matiuma akuũ, magũcoka makue nĩ ũndũ wa kũhĩa nĩ mwaki. So angĩkorwo hena ndege ĩngĩ arathiĩ nayo rĩ, nĩ gũkorwo ĩ-equipĩtwo wega. Nĩ njiguaga ta mabũrũri marĩa mangĩ, ũkaigua atĩ hena ndagĩtarĩ thĩinĩ wa ndege ĩyo, hena ĩ maũndũ maingĩ, first aid, all manner of things iria ingĩkorwo igĩkĩka. Ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũnene wa jeshi ahana ũguo rĩ, how safe are we? To kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũbataire kwĩyũria. Angĩkorwo mũnene wa jeshi, mũndũ ũrĩa tũgitĩire ithuĩ, tũrauga atĩ nĩwe ũgitĩire mĩhaka itũ rĩ, tũtinoneka twĩ exposed. Angĩkorwo mũnene wa jeshi agwa rũriĩ na na gũtinoneka ĩnĩ kĩrĩa ĩnĩ quick measure ĩta i maũndũ mekĩka, nĩ ndĩra expect niĩ njĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna jet fighter ĩngiuma kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki, ici yũkaga kuonania the way we kuona hinga ya president ĩkorwo nĩ ta madaraka, tũgakĩonio maũndũ maingĩ, vijana wetu, tũkeragwo ũrĩa tũthiĩte na mbere in terms ya ndege gũtuĩke thutha wa ndagĩka 3 nĩ yumire kũndũ ta Nanyuki, nĩ yakinya hau hagwĩtwo kĩ, kana nĩ yauma gũkũ Eastleigh Barracks, nĩ yakinya hau. But rĩu hau ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ta ũcio arĩ in that state rĩ, na tũtirauga ona andũ aya angĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩcungwo rĩ, no o ona Ngai nĩ augaga o mũndũ mũtongoria aheo gĩtĩo gĩake, hau ĩra tũ exposed mũno, to gũkũ gwiki, nginya arĩa neighbor aitũ rĩ, makona ai ona andũ aya rĩ, ti andũ mangĩkorwo meharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. It puts us in a very bad position. Koguo ĩtũbataire gũkorwo ĩrĩ a learning lesson to agree, to gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Tũmenye atongoria aitũ rĩ, especially ta mũndũ CDF rĩ, tũmũkũmũgitĩra atĩa. Ũndũ ũngĩ ndĩrathomire wa Matinga nĩ atĩ ndĩronire ũndũ wa magegania, ndĩramenya kĩrĩa koguo rĩ, ona ũnene ũyũ rĩ, it's just nĩ ũrĩa nĩ ta gũteng'eria rũhuho, tondũ immediately rĩ, akĩrĩkia ona atahurũkĩtio rĩ, nĩ hararĩ ũngĩ ũraikarĩire gĩtĩ. Koguo hena ndũĩ o harĩ ũndũ learning lesson ndĩrona, oh, koguo it's vanity of vanity, atĩ akĩrĩkia ona atahurũkĩtio nĩ harĩ ũngĩ woete wathani arĩ acting, tondũ tũraiguire atĩ ndĩngĩikara. Ĩngĩikara Ĩngĩikara vacant. Vacuum. Vacuum. Which ĩgagũthomithia o ta ũrĩa ũrera andũ aya mitandao matũmaga mbica, no kaingĩ ndĩmaroraga, ũkona rĩmwe mũndũ aratũma ona atagũ consider. So I want to agree with you, ũgĩtũma kĩndũ, rora ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ ndĩratũma? Tondũ ũyũ nĩ ithe wa mũndũ, ũyũ nĩ brother ya mũndũ, ũyũ ena andũ angĩ, ona hihi maũndũ maya ti confirmed properly. Angĩcoka akorwo ũguo ũrauga tiguo rĩ, ũngĩkorwo mũndũ hana atĩa? So nĩ wega mũndũ na nĩ ngenaga mũno inyuĩ mũkĩmemerekia, mugaga ũhoro mwĩkĩre mũkonde Mũkonde. with the mũndũ ũrĩa ũraheana rĩ, nĩ mũndũ authorized kuga maũndũ macio. No ndũngĩmerekia ũguo atĩ ndeto ũheanage ndeto ng'ania ndarĩ ho marĩa mekĩkĩte. Koguo andũ aitũ mũndũ akĩaria, ũgakoragwo ũkĩaria ndeto icio ũraria rĩ, andũ arĩa maracioya rĩ, magũcioya atĩa? No aheana ũhoro wa mũndũ nĩ akuire, nĩ aheire, ona mbica imwe ũkona monanagia mũndũ arĩ hau, arĩ thĩ akĩhĩa hau. No nginya twĩrore ta bũrũri, tũranie atĩrĩrĩ, tũrorete nakũ? No kĩrĩa ngeciria Matinga nĩ rĩrĩ, nĩ democracy nyingĩ ĩ mũndũ a lot of democracy, atĩ ũgwĩka ũrĩa ũkwenda, atĩ kwarĩrio nĩ baba njũru. Ta rĩu njĩtĩkĩria tu na njuge, ta rĩu niĩ ndĩna thĩna. No hore no na kamĩtĩ, kana nĩ kamĩtĩ kana nĩ commission ĩno, kana nĩ ĩno ĩtagwo ya IPOA. IPOA rĩ, niĩ nĩ ngoragwo na thĩna nayo, to mũthigari rĩ, arathwo rĩ nĩ mĩkora rĩ, hatirĩ thĩna. No mũthigari aratha mĩkora rĩ, akambĩrĩria kũrio ciũria atĩ nĩ wambire gũ-confirm kana nĩ ngana makĩara-inĩ ha rĩu. Ona ũgĩkora tũkĩhũrwo kũrĩa ta gwitũ Laikipia rĩ, ũkona thigari itirenda kũhũrana na mĩkora wega, tondũ rĩa mũico mwaigua mwaria na mũthigari akwĩra atĩrĩrĩ, kĩnyua ona niĩ rĩ, ndĩna family, niĩ am the one to gũtwarwo harĩa ngala-inĩ ndoki-inĩ ngĩũragio ciũria atĩ kana nĩmenyire ũcio nĩ mũici. Ĩĩ, koguo they are very reserved. Arakwĩra ĩhĩ, reke ona kaba hũre rithathi igũrũ, na nĩ ũrona mũndũ atindĩkĩ Wamatinga, mũndũ atindĩkĩte ng'ombe, no ndũngĩmũratha, tondũ wamũratha rĩ, kwĩna IPOA haha ĩgũka gũkũria ciũria, ũmũrathire nĩkĩ? Mũndũ ũcio ti mũici, he was just a suspect. Ũmũrathire nĩkĩ? No we rĩ, Akũratha rĩ, Gũtirĩ mũndũ ũroria. Gũtirĩ mũndũ ũrorania mũthigari ũyũ werathwo nĩ mĩkora ĩrĩa rĩ hau hatirĩ epwa. Hau ndĩna problem na epwa, na nĩ tũkwenda tũranie ciũria ici nĩgetha kũmenyeke gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Angĩkorwo mũthigari nake nĩ wĩra akũrutaga rĩ, na aici me haha rĩ, na nĩ gũtuĩkaga aruta mũcinga wake ũrĩa waruta mbere nĩ ũngĩ angĩkũratha rĩ. So IPOA ĩno no nginya ĩkorwo ĩ very clear, ĩtwĩre at what time na kana nĩo marĩthiaga kũnyita ici, borithi cikare thutha. 'Cause serious, it's frustrating. Andũ aitũ nĩ kũragwo maroragwo. Tũragirwo mwanake ũgwĩtwo Karuri, nĩ tũroragirwo mũthuri ũgwĩtwo David Kiricu harĩa handũ hagwĩtwo harĩa hagwĩtwo Kariunga. Na andũ aya mararathwo rĩ, thigari cioka rĩ, ta rĩu hau mũndũ ũgwĩtwo wa Karuri oragirwo rĩ, thigari cioka tondũ nĩ kwairwo hau next rĩ, itiraratha andũ, irahũra rĩera-inĩ. To ũrĩcoka kũrio ciũria mũndũ e haha ũtaragĩrie atĩ ũmũragire atĩa. Mũndũ ũyũ ti mũici, ũyũ ndararĩ mũici, nĩ mũrũ wa nyina na ng'ania, ũyũ nĩ wa itũra rĩrĩ. Kaĩ mũici umaga matu-inĩ? Ithe to nginya akorwo nĩ wa itũra rĩrĩ. Senator, hena ciũria igĩrĩ na nĩ njũĩ Njenga ira no ndĩrageririe gũtindĩka. Nĩ wageithirwo, by the way, nĩ Tuta Richard, twakĩra nake mũthenya wa ira. Hena ciũria igĩrĩ, Senator, iroka. Kĩa mbere nĩ kana budget ĩrĩa ĩheagwo mbirarũ nĩ enough mũno harĩ maintenance. Njenga nĩ njũĩ nĩoĩ gũtwara ndege. Ĩratuĩka nĩ ironical tondũ werĩ nĩ pilot, koguo pilot nĩoĩ ũhoro wa ndege. Ĩyo nĩyo domain ũcio ũrarĩ thũ wake. Njenga nĩyo ĩragwo ĩyo nĩ ta thingira yake, nĩoĩ ndege ĩno ĩhana ĩ maũndũ macio. Hihi well maintenance harĩ ũhoro wĩgiĩ budget allocation kũrĩ mbirarũ rĩ ĩhana, onakorwo nĩ gũtuĩkaga anga security arms matigĩkagwo audit rĩ, no kũrio hihi atĩa tu nĩ kũrarĩ na ndege ĩngĩ njerũ angĩrathiĩte nayo. Three, mageneral marĩa mararĩ mbere yake rĩ, gũtuĩka matirathiaga na ĩmwe, nduĩka marathiaga maumagarĩtio e igũrũ ndarĩ wiki kũrokĩte atĩa akorwo hihi we ahana ũguo. Kaũndũ wa gweta nĩ agwa no mũthenya wa kũmũgĩra ũhoro kũrĩa Lang'ata rĩ, tuonire na twaria ũhoro wĩgiĩ tũtiarie haha hatirĩ siasa ĩ, tondũ nao rĩmwe andũ nĩ marehaganagia maũndũ ma siasa. Tuonaga Njenga ciĩtagwo nĩ ta jet fighters irokire na ĩmwe tũkona ĩro atĩ na ngaigua mũndũ ũrĩ hau wanagĩrĩra Military commentator. Yes, military comment ati hiyo imepita hivyo, ati hiyo ni kunania anga ngunia ni athiĩ rĩu ĩyo ĩgathiĩ na kũu, atĩ ĩyo nĩ yabuĩria ici ingĩ. Ndĩyũria atĩrĩrĩ, we wathi ĩ tondũ rĩrĩ mũnene wanyu nĩ agwa nĩ kũhĩa arahĩa, yet mũthenya wa national mũkaga mũgatuonia ũrĩa tũngĩhũra thũ. Mũndũ mũnene wanyu mũtinahota ona gũthiĩ ho. Baida twacokire kuona mwĩrĩ warehwo haha na ndege. Rĩu rĩ, rĩu andũ mareyũria atĩrĩrĩ, awili rĩ, ũrĩa tũtindaga tũkiuga atĩ nĩ ithuĩ superior in this region, na ici ti siasa, tũruga ũhoro wĩgiĩ military. Awili rĩ, superior mũnene wanyu nĩ agwa nĩ kũhĩa arahĩa, no mũthenya wa bũrũri rĩ, nĩ mũtuonagia ũrĩa na mũkaiga president hau mũkamũiguithia ũrĩa ici ha thũ citũ ingiuma nako nĩ muona ndege no itirauma nginya ona na nyuki ĩthiĩ ethe mũnene wao harĩa gwa wamatinga. Icio nĩ ciũria cia fitina kana ciũria njega? Reke tambe tuge wa mbere, Waihũra, mũtino ndũrĩ njamba. Twambe twĩtĩkĩre ũguo, mũtino ndũrĩ njamba. Na ngwenda kũnyitĩrĩra o hau senator wa Laikipia, Senator Kinyua, oiga moving forward reke ĩno ĩkorwo ĩrĩ gĩthomo, tondũ nĩma mũtino nĩ ũrahanĩkire. Harĩ maũndũ maingĩ tũngĩrirĩria mangĩronekire. Superiority ya Kenya military intelligence ndĩngĩtuĩka underrated. Wauga o wega, nĩ Njenga uga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Ogora, na Ngai amũhurũkie ũhoro, training ĩrĩa ahetwo nĩgetha akinya hau nĩ high quality, most advanced, ya mamirioni ya mamirioni maingĩ mũno. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona akiuma ground arĩ convinced ndege ĩno nĩ ĩkũndwara na ĩnjokie, tondũ nĩ mũndũ hands on. Ndege ĩno nĩ ĩkũndwara na ĩnjokie, ona hihi akorwo atĩ simplicity yake, tondũ nĩtũĩ General Gora araikara maica very simple, ahana o ta niĩ, maica very simple matarĩ ma gwĩtũgĩria. Akorwo hihi ona nowe mwene waugire atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa tũthiĩ na military escort tondu protocol na nĩ woiga wega Abatiĩ kumbagaria atĩa? Nĩ agĩbataire gũkorwo arĩ na ndege igĩrĩ ota president agĩthiĩ. President ndege yake ndĩngĩthiĩ ĩrĩ ika, no nĩ ngwenda gũkwĩra ta mũthenya ũcio twarĩ kũrĩa Sagana okĩte ĩrĩ ĩmwe ya president. Ĩmwe ya president mũthenya ũcio accident ĩyo yahapenaga. Koguo hihi mũndũ nĩ akinyaga handũ ũkona ũgatuĩka comfortable, no ũguo ndauga mũtino ndũrĩ njamba na nĩ ũrutaga mũndũ We're living ũrĩrĩ. dangerously. No, we living, I agreed. Kabisa, thĩinĩ Moving wa forward, bũrũri ũyũ. this one is going to be a lesson. Moving Ona forward. kũrĩa athiaga rĩ, you know, senator, Tondũ kengwĩre maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me hau rĩrĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo CDF. Number one, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na Westcom commander ũrĩa wĩ mwena ũcio West Pokot ũcio, Westcom commander agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e hau. Makĩambata nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũngĩ mũnenanene thĩ. Ĩyo nĩ ya mbere. Wa kerĩ, Defense Forces Sergeant Major, nĩo metagwo RSM. Handũ hothe CDF arathiĩ, a sergeant major wa hau nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekuo. Ũcio nĩ ũigaga discipline, ũcio nĩ ũmenya mĩtaratara ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana. Army commander, army commander arĩkũ? CDF yahũthagĩra ndege ĩmwe nĩkĩ? Na ndege ĩmwe ĩno ĩretwo 50 ACB, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ĩngĩ escort in operation area agĩrĩirwo ethĩ. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ndege igũrũ ĩrahũra raundi, just checking around, tondũ ũyũ nĩ CDF. Nĩ wonire gĩtheko kĩrĩa tũrathekeirwo gũkũ nginya nĩ Al-Shabab agwo ũguo, gĩtheko kĩrĩa kĩrathekirwo gũkũ nginya nĩ Al-Shabab. Al-Shabab yo yenyewe angĩkorwo mũnene wao na tiwe ũrĩa mũnene biũ, escort ĩrĩa heagwo nĩ escort nene gũkĩra CDF. Tũtiraikara dangerously gũkũ. No, that one I agreed. We became a bit casual. Na moving forward, nikio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maĩ mangĩitĩka matiũnganĩkaga. No, this should be a lesson learned. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ tuona kaũndũ karĩa karahapenire. It's very embarrassing, admittedly, even in ona internationally, atĩ CDF witũ nĩ wagĩa na clash ya ndege na hatirĩ ĩngĩ, tondũ ko hararĩ ĩngĩ ĩrathiũrũrũkaga hihi nĩ maumĩrĩra mangĩrarĩ tofauti. No ũmane atĩ moving forward nĩ tũkũnidi kwĩyũria kĩũria kĩa mbere kĩu, ndege citũ iria twĩ nacio, iria tũrakua personnel itũ nayo rĩ, are they up to standard? Mũtĩ wa kerĩ, nĩ tũra over expose andũ acio. Twanaigua ndege gũkũ na ti ya mbere na ha Boni Forest ĩrĩa kwarĩ na operation, ũkaigua nĩ yathiĩ ya clash. Koguo nĩ kuga ndege citũ hihi nĩ ikinyire ciatuĩka outdated kidogo. Nĩ kahinda ga kũũria kana hihi tuikare thĩ twambĩrie gwetha ndege ingĩ, modern transport. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, mabũrũri maya advanced, CDF nĩ mũndũ mũnene mũno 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 mũno. Wa mbere, ona agĩthiĩ arĩ wiki ũguo, ona rĩu toguo agweta ũhoro wa Al-Shabab, mũndũ ũcio gũgĩtuĩka hihi tu ta rĩu reke tuge Al-Shabab mangĩũka magũrũke mauge nĩ ithuĩ tũraringire ndege ĩyo rĩ, kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩringo iringa iritũ mũno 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 harĩ ithuĩ. Koguo tuge mũtino ũyũ, harĩ mũtino ũyũ, maũndũ marĩa tũgũthoma nĩ kwamba ku upgrade systems citũ. Mũtĩ wa kerĩ, protocol ikĩrorwo, tondũ protocol ũguo wagĩthoma ũguo nĩguo irĩ prescribed thĩinĩ wa military, na military nĩ discipline, tondũ nĩkĩo metagwo disciplined forces. Mĩkĩre yao ya maũndũ, including the head of state, onake rĩrĩa arathiĩ handũ, tarĩu ndakwĩra mũthenya ũcio ũkĩte kũrĩa State Njari na ndege ĩmwe. By the way, athiaga ona ta ĩno. No icio cia jeshi. Ndamĩrora rĩ, ĩroneka ĩrĩ ya 19 kamande. Ona ya president. Kũrĩ hĩndĩ njĩra kuona mũthenya ũrĩa twarĩ kũrĩa tũkĩhingũra, no twarĩ farewell ya Bishop Kagũnda akĩritaya, twĩ harĩa Nyeri Primary, ndege yake ĩgĩkũra ĩgĩthiĩ wega, nĩ ĩgĩkũraga ĩrĩ ya mbere, ya kerĩ gũthiĩ gũkũra andũ makomire thĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ kũhaica igũrũ, no ya jeshi. Ndahotire gũthiũrũrũkia gĩoko. We nĩ acokire ĩgĩthiũrũrũkia na ĩgĩthiĩ, no ndarora rĩ, ngĩona handũ hau nĩ acekehire mũno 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 mũno. Wenda kuga inyuothe atĩ njĩragwo atĩ magoti manyu nĩ marutagwo mwĩrĩ. Rĩu ndarora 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 ĩkĩgeria gũkĩhera kũmbũka. Ngwĩciria nĩ tũkũndũ tũrore tuone hihi ndege ici citũ, ngwĩciria ngawe nĩ ikũrakũrire mũno. Thĩinĩ wa mĩaka mĩeri 12, thĩinĩ wa mwaka ũmwe, kũgwĩte ndege 6 in one year, ndege 6. Koguo ngwĩciria mũgĩikara kamĩtĩ cianyu No nginyagia tũtikone gĩconoko gĩkĩ rĩngĩ. Hatirĩ mũndũ tũra blame. Yeah, Hatirĩ we are mũndũ not. tũraikĩria blame. No nĩ harĩ gĩconoko twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩeherera. Ona Njenga ona no ongerere atĩrĩrĩ, minister wa interior ira rĩgakũgwa haha Ngong, nĩguo kana tiguo? Ũguo. Koguo ona ĩno kũratuĩka ĩno aragũire na wateanagwa nga rĩngĩ, ndiũĩ kana nĩ ciakinyanĩrio. Koguo ngwĩciria na to mwĩna indo rĩ, ta Njenga nona athuri aya, ona athuri aya ngwĩra kaũndũ, nona ĩyo mbunge ĩna andũ mena ndege cia hinya mũno gũkĩra cia mbirarũ, nĩguo kana tiguo? Kũrĩ andũ mena kũrĩ andũ mena gũkũ tũthiaga kũrĩa nyama, mũndũ Njenga akĩnjĩra gakwa nĩ hĩndĩ karahakwo rangi, anjĩire atĩrĩ nĩngagũkua nako, no ndũgecirie nĩ karĩa ndĩragũkuĩte nako, atĩ ũcio nĩ rangi karahakirwo. Koguo kate ũtuĩke atĩ gũkũ kwĩna andũ mena mena ndege cia goro gũkĩra nginya mũnene wa jeshi Kinyua. O ndikwenda kuga ndikwenda maũndũ marĩa mwathiĩ kamĩtĩ-inĩ mũgaciria. Ndikwenda kuga ũhoro wa thogora wa ndege cia andũ ĩ. No ciĩkuo. Kũrĩ marĩ nĩ kũrĩ na andũ mangĩkombera bũrũri mbia makoragwo gũkũ. No kĩrĩa ingĩenda ningĩ ona tũkiuga ũhoro wa ndege gũkũra na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ũthuthuria ũgĩkwo rĩ, kũrorwo atĩrĩrĩ, tondũ tũtingĩhenia, tũtikare haha tũkorwo tũtikara bũrũri ũyũ na nĩ tũĩ. Rĩrĩa Natembeya yokĩte Laikipia nĩ augire atĩrĩrĩ, these illegal grazers, and I think you came to cover that story, these illegal grazers, these cattle rustlers, marĩ na mĩcinga mĩritũ o ta thirikari. Ũthuthuria ũgĩkwo rĩ, ũthurwo nginya kuoneke atĩrĩrĩ, tondũ matũra macio nĩ tũmoĩ kũu ndege ĩragũire, nĩ tũĩ nama kũndũ kũu nĩ kũrĩ njangiri. Njangiri cikoragwo na mĩcinga na ikoragwo na indo cia mbara. Koguo nĩgetha andũ a Kenya makorwo maigua ũthuthuria nĩ wekwo biũ rĩ, ũthuthuria ũyũ wĩkwo na andũ a Kenya merwo nĩkĩ kĩrekĩkire, nĩ ndege gũkũra, nĩ propeller ĩrabĩndire, nĩ engine ĩrabĩndire, kana nĩkĩ kĩrekĩkire. Tondũ twĩragwo ĩna engine igĩrĩ, atĩ ĩno no ĩbĩrĩ ĩthiĩ, we nĩwe ũtwaraga ndege Njenga, atĩ no ĩno no ĩbĩrĩ ĩthiĩ na ĩyo nginya landing and the other thing. Ona na wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ CDF. Yes. CDF agĩrĩirwo nĩ gũkuo nĩ pilot wa gĩkĩro kĩrĩkũ? Mwanake ũrĩa wamũkua na nĩ wa kwanyu, Major. arohurũka ũhoro, nĩ wa mĩaka 29. Ũyũ nĩ CDF, jet fighter pilot wathikangĩria mĩaka ĩrĩa nayo. Ici nĩ ciũria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũcokia, atĩ CDF agĩũkĩra ũguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkuo nĩ pilot wa gĩkĩro kĩrĩkũ, nĩ kano gũthiĩ na igũrũ ĩ kana nĩ major. Mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgĩte na language ya ndege ĩtagwo kuruka, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte mathaa maigana agatuĩka nĩ qualify gũkua president, CDF, lieutenant general na major general. Ici nĩ ciũria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩrĩirwo metha igũrũ na cicokio ũrĩa kwagĩrĩire. Hena ũndũ wa Matinga uga na ndĩrenda gũthiĩ hau wa Matinga, ĩhĩ nĩ ndamba kũrĩkia haha to confirm that this the ndege ĩno ti gũikũrũkia ikũrũkirio. Nĩ mũtino. Nĩ tũgwa. Mũtino twambe tweherie to make sure nĩ tweka kĩrĩa investigation nĩ yekwo, koguo tuĩke nĩ mũtino. Tucoke tũthiĩ haha hangĩ, haha wa Matinga uga ũhoro somebody who is humble, somebody who is an ordinary person, yeherio in our system completely, gũtuĩke atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na option, ndũrĩ na option waingĩra ofici ĩyo rĩ, you don't have an option ya gũthuraga gũthiĩ na Njenga. It's an office. It's an office, it's not about you. Yes. You can be humble, ũrenda gũthiĩ wĩ wiki, but it's an office. Ĩkauga atĩrĩrĩ, one, ĩbataire gũkorwo kwĩna ndege igĩrĩ ikũrũgamĩrĩire, either nĩ ũrenda ka ndũrenda. That's an office. Tondũ tiwe. Tiwe. Nĩ wabici Nĩ wabici. nĩ gĩkĩro Yeah, moving forward kũringana na ũguo ũrauga. Ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ, pilot ũrĩa ũbataire gũgũkua rĩ nĩ ng'ania, no kona you can have a friend who is a pilot, na nĩ ũrenda gũthiĩ nake, no ũthiĩ nake arĩ thĩinĩ wa ndege ĩyo, no tiwe aragũkua. Ofici ĩkorwo very clear atĩ tũtigoke rũciũ tondũ wa Matinga kana wa Matinga nĩ mũndũ ũtendaga maũndũ manene, akauga ngũthiĩ ona ndigũthiĩ na ndege ĩno, ngũthiĩ na gatege kangĩ, akerwo ĩhĩ protocol ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ CDF rĩ ha tũtirathiĩ ha, nĩ tũtirarũmĩra ũhoro wa Matinga. You, we, we're dealing with the office. Koguo rĩ, ĩkorwo nĩ kĩ nĩ kĩ nĩ kĩ nĩ lesson twathoma gũthiĩ na mbere, gũtigakoragwo atĩ ũmũthĩ rĩ, angĩkorwo nĩ Kĩnyua rĩ, nĩagũthiĩ na ndege igĩrĩ, angĩkorwo nĩ wa Matinga rĩ, na nĩ the same office, we arathiĩ na ndege kĩ ĩmwe. Ĩkorwo ĩ clear toguo ũragweta, gũkorwo andũ acio ũragweta anene acio a jeshi othe mabataire gũkorwo in their position irrespective kana nĩkĩ kĩrekĩka kana nĩ atĩa. No harĩa harathumbũra mũno makĩria, na nĩho ngũiguaga wauga ndĩritũ, habataire hakorwo hau ndege ĩgwĩte hena jet fighter ta ithatũ nĩ igũkinyĩte kuma Nanyuki, tondũ njĩra ithia na ndagĩka ithatũ kuma Nanyuki gũka haha Nairobi, igĩũka kũ demonstrate na president their power. Harĩa hatinoneka kĩndũ ta kũrĩ kĩndũ gĩgwĩki ĩ, andũ aya maroya nginya video. Actually, it was just like a civilian. O ta mũndũ wa kawaida. Fact, wanaigua akĩaria andũ arĩa maramahonokirie makauga ĩhĩ, tũronire ũmwe arũga. Arũga, ĩ, mũndũ- ũcio ũngĩ, acio angĩ tũroka tũramaruta mĩcibi, tũramaiga harĩa. Ĩ, igua igua igua. Ũmwe nĩwe ũratwĩra, "Woi, ndeithiai," tũramũguthũkia ka dispensary haha, yet kwa hiyo nũkona ndege ĩrĩa atĩ atĩ ĩno- communication, atĩ communication ya ndege ĩrĩa CDF rĩ ĩkĩũra ndagĩka ĩmwe rĩ, there must be communication. Ĩkĩũra ndagĩka ĩmwe rĩ, you must locate it ĩha, na nĩ ndege ĩngĩ ĩroka kũrora ĩ jet fighter ici. What about coordination? Tondũ nĩ waroria kĩũria kĩu. Rĩu kwĩna kaũndũ kamwe waiga kũharũrũkio. But investigation nĩ ĩbatiĩ kuonania nĩ kũgũthĩa ya gũthira. That's what I'm saying, nĩgetha tũkorwo Ĩ twĩ clear maũndũ atĩrĩrĩ. me mothe nĩguo tũrania atĩrĩ, well, area ũtuĩke ĩrorwo ĩyo nduĩke okay. Tondũ ndĩraigua atĩrĩrĩ, no Kũ- nĩciakinyanĩria ici Ĩ. atĩ o hau rĩ ndege yagwa rĩ, itũra rĩu nĩ kwairwo, nĩ kwairwo, na ũmenye aya maiyaga rĩ nĩ makoragwo na mĩcinga, so it means aya no marute wĩra ũcio. This is Ndũ tauga nĩkĩo kũrendwo investigation. investigation. Nĩgetha gũ clear maũndũ maya mothe, tũmenye atĩrĩrĩ, thĩna nĩ ũyũ. Moving forward, mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga, tũkamenyaga atĩrĩrĩ, ndege ĩyo rĩ yaharũrũka, tondũ nĩ mĩaka yayo nĩ ĩraikarĩte, this thing failed, this thing failed. Koguo tũkamenya atĩrĩrĩ, the reason why we lost our CDF and plus these other officers nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, na tũtigacokera kĩu rĩngĩ. Na recommendations rĩ, Nĩ ici. moving forward tũrĩthiaga ũũ. ũũ. Toguo ũguo ũhoro wa atĩ mũndũ nĩ hambo na kĩ, ũhoro ũcio ũkorwo ũtarĩ ho, tondũ it's not about somebody, Ĩkorwo rĩ it's about an mandatory. office. Atĩ tũkamenyaga arĩ hau rĩ, such that niĩ ndĩreĩra atĩrĩrĩ, tũngĩaĩ na ndege ingĩ ũguo ithiaga igĩrĩ rĩ, tũtingĩretha andũ acio ũkiuga ũi rĩ, ara hena Ĩtinde angĩkorwo nyamũ ĩyo yũkaga yumaga, by the way, njega atĩ nyamũ yumaga na nyuki kwanyu, ĩgoka haha kuonania na ndagĩka 3. Yes, that's what I'm told. Yumaga na nyuki yakinya ndagĩka 3 Nairobi. Jet fighter. Jet fighter. So ũngĩimagine atĩrĩrĩ, mũndũ wa kawaida agĩka ndege nĩ ĩgũire, ũndũ wa mbere they will panic, magacoka gũka kũigua ũkiuga ũi na kĩ. Ona mwaki. Na mwaki. So ndĩimagine o matingo gũkua hangĩrĩ ndege ĩngĩ rĩ, ona ndĩgũkĩhoria ĩtuĩke no nginya mũgakua indo cia kũhoria tondũ nĩ mũĩ. Twaria ũhoro wa response. Response, that's what Response. we're talking about. So Anyway, rĩu Njenga rĩ, icio nĩ twahinyia. Twauga nĩ university na kũrĩa kũngĩ makĩrĩ ho, gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno, Njenga, andũ kĩrĩa tũkuga ona ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa ng'enda-inĩ ici, Njenga, no wega kũrora tondũ ndakũhete karũgano, mwanake agatũmwo nĩ nyina o haha tu, ndiũĩ kana nĩ matũra ma Mathika Road, agatũmwo nĩ nyina, ũrĩa ũngĩrwo tondũ kwĩna ageni maroka rĩ, guthũka haha ũrehe kanyama kana ĩkũ, mwanake akĩoya gakari na tuo tũirĩtu twao rĩ, tũkaingĩra ona tuo ĩtũkuo nĩ mũrũ wa nyina. Nyina wa kĩruga rĩ, akĩrora ngurubu-inĩ ya itũra, nĩũĩ nĩkĩonire accident WhatsApp ya kũu matũra-inĩ macio. Arora nĩ ngari ya mũriũ, no nĩ ngari no ũthire nayo. Mũriũ. Nĩ mũriũ me mĩruruma hau. Rĩu ningĩ andũ nĩ mahũrire mbica Mbica, eh. Nĩguo atĩ wĩtĩye nĩ uma wa mbere wa kũrugũria mohoro ũgatũma. Rĩu nĩwana ekũrugaga akĩrugĩra ageni ake onao, ona mũriũ na ciana ciake to make magĩkĩrwo ngũngũ ciao kĩgana accident. No wega gũtuĩka responsible, no ningĩ still ngwĩciria nĩ mũkũbatara rĩrĩ watho. Nĩ ndĩraragia Njenga na ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma technology rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna pseudo account Kĩnyua, ndiũĩ kana nĩwonire TikTok na ingĩ nĩ kũhingwo rora. Nĩwonire ũguo kandũ ũyũ ũguo kũngĩũka atĩ ona inyuĩ mũrĩ kũrĩa mbunge gũtuĩka atĩrĩ maũndũ mamwe ta macio rĩ, onamo matigecoka gwĩkĩka rĩngĩ. Atĩrĩrĩ Waihũra, bũrũri ũyũ twambe tuge ũndũ wa mbere nĩ overregulated, mawatho nĩ maingĩ, implementation ya mawatho macio nĩyo yagaga. Nĩ kũrĩ mawatho maingĩ Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa freedom rĩ, nĩ tũkoragwo na watho wa Kenya, nĩ very very clear. Ona hau tũtikũnindi gũthondeka watho ũngĩ. Harĩa freedom yaku yathirĩra, hau nĩho yakwa yambagĩrĩria. Harĩ kĩndũ gĩtagwo infringement ya rights cia mũndũ. Bũrũri ũyũ ti atĩ tũtirĩ na mawatho ma kũigana, nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Thĩna nĩ implementation ya maũndũ macio. Thĩna nĩ atĩ nao andũ a Kenya, na nĩ uga wega, mbere ya ũripotete ũndũ rĩ, na nĩguo senator wa Laikipia oiga, nĩ mugaga ndeto njĩkĩre mũkonde. No bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũkona mũndũ nĩ auga ĩhĩ ona senator wa Laikipia ka senator wa Nyĩrĩ oneka kũna ngari bũrũri fulani, hĩndĩ ĩyo rĩ ũrĩa ũrĩa ground kana ngari ya Wamatinga, Kana ngari ya Wamatinga. Atĩ twamĩona ĩcurĩtio handũ. Nĩ tuone gĩkĩ maũndũ macio. Reke njuge tiga nĩ ũndũ andũ matarũmagĩrĩra watho to the letter. Watho wa Kenya nĩ very very clear. Kũrĩ watho wĩtagwo wa tort, kũrĩ watho wĩtagwo wa defamation, kũrĩ mawatho maingĩ magavanĩte maũndũ macio. Unfortunately Kenyans na ithuĩ tũkoragwo tũrĩ character cia mũthemba ũngĩ ũtangĩmenya rĩmwe, na nĩkĩo kuona nginya mũtino wa barabara wagĩa handũ handũ kwamba gũtharĩkĩra andũ aya matuĩka injured. Ũndũ wa mbere ũrĩkoragwo kũrĩ kũhũra mbica. Ũrakora mũndũ rĩrĩa angĩ marang'ang'ana kũruta mũndũ ũgurarĩte. Ta rĩu harĩ accident ĩrĩa kũgĩa na haha twarĩ na wahĩtũka Mũiga hau mbere kidogo, nĩoragire andũ 9. Rĩrĩa tũraruta andũ Andũ nao nĩ mbica maratũma, angĩ nĩ manyitĩte nĩ hĩndĩ marahũra mbica. Ona ndirikane mũndũ ũmwe ndanyitire thimũ yake ngĩringithania thĩ, ndaigua ruo tondũ karĩ kana kanini. Rĩu mũndũ nĩ hĩndĩ ang'ang'anĩte kũhũra mbica, rĩrĩa we ũroria mũndũ ũngĩ kũnyitĩra tondũ kana gaka nĩ kaunĩkire magũrũ, moko nĩ maunĩku, ũrenda mũndũ ũngĩ gũteithia kũnyita. Mũndũ ũngĩ nake nĩ mbica arahũra. Ona wathiĩ mũtho nĩguo tweherere ndeto ici, twĩna Njenga ũyũ rĩ, tũtigũgĩta gavana wa kũrĩa gwitũ, rĩu tũroka Inooro kũmũhost. Nĩkĩ tũkuona? Tuona mbica yake akwamĩte reri-inĩ. Nĩũkũririkana harĩa chuma, ngari yake Tũikarĩte o haha. Tũikarĩte ithuĩ tũratanya gavana ng'enda-inĩ. Already governor wa kwanyu Laikipia akinyĩte. Nĩakinyĩte. Rĩu tũrona mbica. Rĩu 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 tũrari rĩu twĩrũragia na Njenga na nĩ wega twarie ũmũthĩ. Rĩu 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 ona tũramwĩtaga wake. Tondũ nĩ gũka gũka kũndũ kũrĩkũ. No rĩu handũ ha ndeto icio tũcinyite na njĩra ĩngĩ, tũraciona thĩinĩ wa ng'enda. Tũkwenda kwĩra andũ aitũ, kũrorwo ona inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa mawa. Ndũĩ, no wega gũtirĩ gũtirĩ ona kĩrĩtirĩ nĩ kĩrĩ o mawatho. Njenga. Tũikĩrie. Tũikĩrie na tũgĩcokereria Wamatinga nĩ megũtũra kana no mareka ithurano cia ciama. Na tũraiguire anga deputy president tarĩ we ũkũrũgamĩrĩra ithurano. Nĩ ũiguĩte ũguo? Nĩkĩ gĩatũma tu kwĩna ũhoro wĩgiĩ unity? Unity ĩkuo kana ndĩrĩ kuo thĩinĩ wa kĩrĩma? Tũgĩcokere na ingĩ nyingĩ kwanja tũmwĩhithĩire ũmũthĩ, tũmwĩharĩrĩirie mũno. Tabarĩra akĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩtũtũmĩra SMS yanyu, nĩ tũgũcithoma. Njamba ya wĩra. Tũmũrie ciũria nĩ nyingĩ haha Kenya. Nawe no wambĩtega kũgweta ũhoro ũyũ ũkamba kuga term ya president yongererwo, no ũririkane wagwetete ndeto icio Kenyua? Kenyua, Kenyua, no Kenyua no wagwetete kaũndũ tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna the new bill Njenga ya kũ raise terms of president nginya mĩaka 7. Kenyua, senator, ndeto ici rĩ ciumaga kũ? Tondũ we kwĩ hĩndĩ wacihenũkĩtie, rĩu nĩ ciũkĩte mbunge, nĩ irario mũno rĩu, na ũmenye ĩno nĩ university, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, tũgere njĩra ya Rwanda. Nĩkĩ? Nĩ korokoro iria ciũkanagia atĩ ta rĩu kambĩni nĩ ciambĩrĩirie thaa ici, na ningĩ tweka ningĩ kambĩni tũkamba ningĩ maandamano, rĩu ũgakora atĩ mwaka wa mĩaka tamu ya mĩaka 5 ya president ya presidency kana ya gĩthurano rĩ, hihi no wĩra ũrutagwo kĩndũ mĩaka 2 ta rĩu 2026 ũgakorwo wĩ mũhang'ie mũno. Mũthuri ũyũ ũkona nake agakorwo na ona Waihũra nĩo maramwĩra rĩu nĩ ũgũkĩrĩria gĩtĩ, makĩririkanagia Kahiga no arĩkia term. Ndeto ici Kinyua iria term, ndeto ici Kinyua iroima kũ? Ciĩkuo kana itirĩ kuo? Ciĩkuo na irekwo atĩrĩrĩ, kwarĩ na report ĩno ya NADCO. NADCO gwathio rĩ, kwĩna proposal ciaheanĩtwo. Gũkĩheanwo proposal tofauti, gũgĩtuĩka senate abataire gũikaraga, nĩ proposal ciaheanirwo rĩrĩa andũ marĩ kũrĩa kũndũ Bomas, makiuga senate abataire gũikara mĩaka 7, 2 terms ya mĩaka 7. Kũrĩ na mĩaka 14. Mĩaka 14. Nake mũndũ gwĩtwo governor ũgĩtuĩka mĩaka ũyũ. Hena proposal nĩ kũgwetwo ĩragwetwo, no ti kĩndũ gĩkĩhĩtũkĩtio. Ũndũ ũyũ ũrokire naguo wa president term limit rĩ, ũrokire gwathio kũrĩa West Pokot. Me West Pokot rĩ, there's this mũhĩndĩ ũyũ ndietagwo atĩa? Ũyũ ũtherũkagia cuma. Ũcio wa kĩrĩa kwĩra Deviki. Devki. Devki. Etagwo Ũcio Devki. Devki rĩ, akĩrũgama akiuga president nĩ arutĩte wĩra mwega ona nĩ agĩrĩire kũheo term limit akĩbataire yũke mĩaka 25. Mũndũ ũgwĩtwo Posing, mũmbunge Posing, agĩũkĩra nake akĩaria akiuga ũtaguo. No ndeto irario mĩcemanio-inĩ na mathiko-inĩ rĩ, ti ndeto ũngĩciaria mũno, ti ndeto ingiuga njĩkĩre mũkonde. Ndeto ũhoro wa watho rĩ, ũrĩa ũngiuga wĩkĩre mũkonde rĩ, nĩ ũrĩa ũkwario thĩinĩ wa mbunge citũ, either ũkwario kũndũ gũgwĩtwo county assembly citũ, ũkwario national assembly na kũndũ gũgwĩtagwo senate. No niĩ hakwa ta Kĩnyuo ngĩnjũria rĩ, maũndũ maya ma term limit rĩ, for the time being ti maũndũ very kĩrĩa very important tũkorwo tũkĩarĩrĩria, to kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka 10 term limit ĩno ĩkĩrĩtwo mĩaka 10 ya president rĩ, nĩ mĩiganu. Na to Kenya gwiki, mabũrũri maingĩ ma thĩ nĩguo gũkoragwo, tondũ angĩkorwo ũndũ maũndũ marĩa ũbangĩte ndũngĩhota kũmeka na mĩaka 10 rĩ, ndũkameka. Na ningĩ towe wiki, kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Andũ nĩ ogi nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩkĩo andũ maraciarwo magĩkũra, ũgatuĩka mandagĩtarĩ, ũgoka ũkaritaya, hagoka ũngĩ, hagoka angĩkorwo nĩ mwarimũ, angĩkorwo nĩ engineer, ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo hakwa na hau Koguo mũrũgamo wa Kenya, wa Kenya Kwanza rĩ, mũrũgamo mwĩha harĩ ũhoro ũyũ? Harĩ ũhoro Ndũĩ nĩ inyuĩ ne thirikari? Ĩĩ, harĩ ũhoro ũyũ tũrĩ rĩrĩ, term limit ya president rĩ nĩ mĩaka 10 o ĩyo ĩragwo, na nĩguo katiba ya Kenya ĩrauga nĩ mĩaka 10. Koguo gũtirĩ Mĩaka constitutional 5 change ĩgũka? Ti ũhoro wa kuongerera mĩaka ya president na governor. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 5 rĩ, andũ makũrore ũrĩa waruta wĩra, ũkamera harĩ mĩaka 5 ĩno rĩ, nĩ ndĩramwĩrĩte ũhoro wa barabara, nĩ ndĩramwĩrĩte ũhoro wa thitima, nĩ ndĩramwĩrĩte ũhoro wa maĩ, nĩ ndĩramwĩrĩte ũhoro wa macukuru. Andũ a Kenya rĩ, makarora maũndũ macio ũramerĩte, mageka makarora harĩ performance yaku rĩ, ũguo wamerĩte rĩ, nĩ ũkinyĩtie 60%, nĩ ũkinyĩtie 70, magakuongerera mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha maũndũ macio ũrĩkie. Ona ũngĩaga kũrĩkia rĩ, kũrĩ o andũ angĩ aciare na ogĩ moe from where you left. Tokorwo ti aiganu. Ũtwarithie na mbere. Mangĩkĩaga kũigana, angĩkorwo mũrũ wa Ngai ũgwĩtwo Jesu okire akĩrĩ foundation mĩaka 3 ĩrĩa arĩ thĩ, tondũ Bibilia ĩnjĩraga arutire mĩaka 3 agĩtigĩra angĩ arĩa metagwo Abita, a John. Museveni ndarĩ atiga, na kũrĩ o Ngai, Kagame arĩ o kuo, na kũrĩ o Ngai. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ũndũ ona ũrekwo arĩ o kuo- kũndũ kũngĩ ndũĩ naguo no Nĩguo ũrehwo. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona ahana, ona Museveni arĩ o kuo rĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Kagame rĩ, ndwendaga gũtũra ta ihiga, no akehera. No nĩ mũikara Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no gũkagĩa ona mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩ, nĩ aikara mĩaka 24. Na ndagire kwehera, na hagĩũka mũndũ ũngĩ, no ko hihi auga atĩrĩrĩ, we nĩwe nĩ atwĩraga na nĩ ngũririkana, augaga we nĩ Prince of Peace, tondũ hĩndĩ ĩyo Rwanda nĩ kwarũagwo, Uganda nĩ kũrarũo, Burundi nĩ kũrarũo, Somali kunapiganwa, kama sio mimi Kenya ingekuwa imeenda upande ingine. Na agĩcoka akĩehera, hagĩũka mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Kibaki agĩthondeka economy ya bũrũri ũyũ wa Kenya, na andũ othe makĩ-agree nĩ aruta wĩra ũcio, na mĩaka yake 10 ĩkĩehera, haroka president ũngĩ na hena ũngĩ. Koguo rĩ, ona kana nĩ rũguo ũcio nĩ aikarĩte mũno rĩ, no rĩkinya ihinda ehere, tondũ ehera rĩ, ti kuga Rwanda nĩ ĩgathira, na ti kuga Uganda nĩ ĩgathira. Koguo ihinda rĩrĩa mũndũ ahetwo, na kũringana na niĩ ũrĩa ingĩkorwo ngĩ support na ũrĩa thirikari ĩrĩa support ya Kenya Kwanza, nĩ atĩ mĩaka 10 nĩ mĩiganu ya president ya Ruto. President, mĩaka 10 nĩ mĩiganu ya governor, mĩaka time termless ĩno ya mũndũ gwĩtwo mũmbunge na mũmbunge na senator akarorwo, to andũ aya nĩo maratũcira makauga nĩ tuona mĩaka 5 nĩ aruta wĩra mwega, mĩaka na acio nĩkĩ acio magĩte gwĩkĩrwo term limit? Tondũ they don't have executive power. Aya angĩ marekĩrwo term limit tondũ mena executive power, wĩna thirikari. Koguo wakorwo wĩna ũndũ ĩka. Ĩka, na ĩkorwo ndũngĩka na mĩaka 5 rĩ, ndũgeka. Atĩrĩrĩ senator, Eh. Kwĩna ngwĩciria kwĩna ndeto nyingĩ mũno irathiĩ thĩinĩ wa thirikari yanyu. Tau nĩ twagweta no twende kũigua meciria maku rĩrĩa kwĩna attempt ya kuongerera mĩaka 7 rĩ, ndeto icio irahatithio nĩ tondũ onakorwo mũthuri ũyũ nĩ arauga ũguo rĩ, Poxin etagwo wamũta Poxin kana Poxin? Posin. Ndokĩrire oro ũguo, ndigwĩciria mũteti Njenga okĩraga oro ũguo atĩ oro ũguo akaria. Tondũ twĩragwo tau wa matinga angĩnjĩra kĩeni nĩ kũroira rĩ, ingĩhingũra gatirica njore nĩ kũroira kana nĩ kũhenia arahenia. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu. Ikĩambĩrĩrio nĩ kĩnyua ndiracokire rĩngĩ ĩyo akiugaga atĩ nĩ ndeto tu. Kĩgomano kĩarĩ gĩa atumia haha atongoria rĩ, tũkĩigua president oiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩa na mũnini wakwa ĩ, tune tũgĩthiathia na harĩa mbere Njenga rĩ, wakwa president arĩkoragwo arĩ mũndũrũme rĩ, mũnini arĩkoragwo arĩ kĩ? Mũtumia. Tũikaikara ningĩ tũkĩigua nyanake ciĩna gũkũ ikiuga nĩ hĩndĩ itũ. It's our time. Ndeto ici mũndũ itũ tondũ ndũĩ twĩna Njenga tũtirĩ ethĩ ũguo tũrĩ andũ monaga. Ndeto ici ihatithagio kĩ? What is the end game? Tondũ nĩtakuoneka kwĩ mũbira no ndũtheraga biũ, no tũrabanga tũgacoka tũkaigua ĩhĩ kĩama kĩanyu kĩa UDA aca ĩ deputy party leader mabatiĩ gũkorwo marĩ atatũ. Ehe, no mũnene rĩ ndaga contest gĩtĩ gĩake. No ici ithatũ nĩ ikũrorwo ĩhĩ kĩmwanga nĩ kĩang'ania na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩang'ania. Ndeto ici wa matinga na warie biũ tondũ wĩ mũthuri biũ ihatithagio ha? Tondũ nĩ ta harĩ kaũndũ. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũtĩ wa mbere thĩiniĩ wa mũthako wothe wa gĩũteti nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo njũna ndara. Njũna ndara wĩra wake nĩ kũrũgama harĩa akageria gũkenia mũthamaki. Nĩ ona ũkunda rĩrĩa ngũtũme. Gwathiagwo kunda ngũtũme no ona nĩ njegega tondũ kunda ngũtũme nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo no ndangĩhokerwo no nĩ mĩario. aragũkunda. Ngũtũme nĩgetha ũreke ndeto Andũ ciario. Marie, Andũ marie. Wehere. No njona ndara rĩ nĩ mũndũ wa kũgeria kuga ũrĩa mũnene angĩenda kũigua. Wa mbere nyambe njuge ciugo icio senator wa Laikipia auga, katiba ya Kenya nĩ very very clear. Mũndũ wothe wĩna executive power nacio thĩinĩ wa katiba ya Kenya nĩ andũ erĩ, harĩ mũndũ ũgwĩtwo governor na harĩ mũndũ ũgwĩtwo president. Makĩheo term limit, purpose kana the spirit of the law yarĩ nĩgetha we ũngĩtuĩka no ũtware bũrũri na njĩra ĩrĩa njega, maximum ĩrĩa ũngĩthiĩ nĩ mĩaka 10. Atĩ tũmenye tu ti ũhoro atĩ no mĩaka arĩki 5 ikũmi wehere. Ũngĩhũthĩra hinya waku wa gũikarĩra gĩtĩ, hinya wa incumbency, ona ũcoke mĩaka ĩngĩ 5 ndũngĩcoka rĩngĩ ona ũngĩenda kwenda. Na nĩkĩo aiguire nginya ona andũ arĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na warĩ ũmwe wao arĩa maugaga too young to retire, gũtirĩ ũndũ tũngĩekire tondũ tũngĩekire. Twambe tuge atĩrĩrĩ, na hau tiho tũkiuma, hau no kwenda twagweta. Handũ aya marathiĩ makoiga atĩ president nĩ ongererwo Igũrũ wa ciaca. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, wega ũrĩa twathondekire katiba ĩno ya Kenya nĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ president angĩka aikarĩire gĩtĩ a extend term yake no athire referendum. Referendum ĩno no nginya ithuĩ ta raia tũmĩ support. No ma nĩ atĩrĩrĩ, governor na president mena term limit, gũtuĩka mena executive power. Ningĩ tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga rĩ, wetindĩka maũndũ maku nĩ tũĩ strategy implementation development plans ikorwo ci cia mĩaka 5 short term, long term mĩaka 10 nginya mĩaka 20. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, maũndũ maku nĩ ũgũkorwo wĩkĩte. No Koguo tũgacoka nĩ kĩoneki kĩrĩa wendirie. Kĩoneki kĩrĩa mĩaka wendirie. 5. Within Hingia. mĩaka 10 nĩ ũgũkorwo hihi ona ũkorwo ũtahingĩtie nĩ ũkorwo ũrĩte foundation. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki arĩ na Vision 2030 nginya ũmũthĩ no tuonaga no tũratindĩka maũndũ ma Vision 2030. Kĩrĩa gwĩkaga no kũgarũra magarũragwo, igoka igetwo Big Four nĩ njega, tũgoka tũkauga affordable housing. Ũngĩrora wega, affordable housing yarĩ part ya Vision 2030, universal health yarĩ ya part ya Vision 2030. Koguo maũndũ maya rĩrĩa tũreka rĩ, twĩkaga nĩgetha gũthiĩ na mbere maũndũ marĩa marĩ. Mũtĩ wa kerĩ noguo ũhoro wa kĩama, ũhoro wa gũkorwo tũgĩthondeka na tũgĩthurana kĩama-inĩ, nĩma nĩ gũkwendwo kĩama korwo no tũhote tũthondeke kĩama gitũ ta CCM gĩkĩ gĩa Tanzania kana ANC ya South Africa, ũrĩa kĩama kĩna hinya nĩgetha warehe manifesto ya kĩama ona thutha wa mĩaka 10 ũrĩa ũngĩ ũgoka nĩ agoka kĩama kĩroiga KANU yajenga nchi, tũrĩa yajengaga nchi ko hihi ndĩakuire tokorwo tũngĩagĩakire bũrũri. Thĩna ũrĩa twagĩire twambĩrĩria multi-party democracy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ twagire gwĩkĩra watho mũrũmu wa kũ-govern party cigũthondekwo, atĩ ũkona kama gaka nĩ ka Baruhia, karĩa nĩ ga Gĩkũyũ, karĩa ona ũririkane niĩ mwenyewe kũrĩ hĩndĩ ndakirĩte ngoiga ndũthondeke kĩama gitũ, nĩ gũkira ndĩrona maũndũ ta mahĩngĩrĩcanire. Na ũkĩhũrwo mũno. Ma ĩ ti kũhũrwo ndahũrirwo, nĩ kwĩrwo nderirwo reke tũthiĩ karuti gaka, no ndacoka ndaikara thĩ na deputy president na president, tũkĩarĩrĩria ndeto icio mũno, ngĩmwĩra muoroto wakwa niĩ ona niĩ ndũrĩte njĩkĩte rutĩte wĩra wa ciama kuma GNU, tũgĩũka Jubilee, tũgĩcoka rĩu tũrarĩ ningĩ UDA, no ũgũgĩtũra wakaga kĩama mĩaka 5 gĩathira kĩu gĩgateo, ũkona kĩoneki gĩa kĩama, vision ya kĩama. Ngũririkani thĩinĩ wa history wa bũrũri ũyũ, kuma tũgĩe na multi-party democracy, hatirĩ president ona ũmwe wanacoka maita merĩ na kĩama kĩrĩa kĩamũtwari kĩamũingĩrire rita rĩa mbere. Gĩgakorwo harĩ bũrũri nĩ tũcokaga thutha hanene mũno, tondũ nĩ kuga kĩama gĩũkaga na vision yakĩo na manifesto yakĩo, gatagatĩ-inĩ kau tũkaiya gũte compass. Njuge ũhoro wa gũtuĩka nĩ tũkwenda gũthurana kĩama, gũ strengthen kĩama, korwo no tũhote tũgĩe na ciama 2 kana 3 thĩinĩ wa bũrũri, tondũ onaga America marĩ na Democrats na Republicans, wathiĩ gũkũ Ngeretha kũrĩ na Labour na Conservative, korwo no tũhote gũkinya hau, no tũhote gũtwarithia bũrũri na mbere. Gĩtũmi nĩ kĩ? Twauga tũgũthura Njenga arĩ party leader, ndakũmakania kana Njenga umĩte kĩrĩma kana umĩte kwa Ikamba kana umĩte kwa Maathai, tondũ kĩama kĩna hinya na kĩna structure. That would be the desirable situation. Mabũrũri marĩa makoragwo mena characteristic ya ciama nyingĩ nĩ Africa, tondũ tũthiaga ciama along tribal lines. Nĩgetha tũhote gũkũra na gũkinya hau rĩ, nĩ tũkũbatara gũthondeka kĩama kĩna hinya gĩkũhota kuga atĩ we ũrĩ waihũra no ume haha ũthiĩ ũkarũgame Mombatha na ũthurwo, tondũ andũ nĩ moĩ ũrĩ wa kĩama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa njega. Hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ Ndeto gũkinya. cia atumia ciaumĩte kũ? Ndeto cia atumia, reke njuge atĩrĩrĩ, president hau nĩ amisquotirwo, tondũ ndeto icio nĩ twacituĩrĩirie mũno. Augaga tũgĩthiĩ na mbere na nĩ gũkũ mbere, nĩ kuga nĩ kuma ũmũthĩ mĩaka ĩngĩ igana ĩroka. Katiba itũ nĩ yugĩte 2/3 gender rule, tũtirĩ nginya ũmũthĩ twahota gũkinya hau ũguo. Korwo no tũkinye handũ gũtuĩke ta rĩu ũngĩrora ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ Kenya, kwĩna magavana ũngĩ na ũngĩ atimia 7 of them, no ikinya rĩega out of 47. Tukauga na president akiuga atĩrĩrĩ, no ririkane kĩarĩ gĩikaro gĩa atimia harĩa tũgakinya harĩa kabere. Aragia nĩguo makene, nĩguo iga No ndira Ndũ no makene, korwo- no nĩ kuga atĩrĩrĩ, Yarĩ very popular statement ya kũmera. Waihũra twĩna airĩtu tũciarĩte na tũrarera, na no nyende kwĩra my daughter onawe no ũtuĩke senator, tondũ nĩkĩo ndĩramũthomithia. Koguo rĩrĩa tũraria nake no ndĩmwĩre in future, moving forward. Koguo ciarĩ ndeto. Gavana na nĩ watho ũcio maũndũ macio manoka, gavana arĩ mũndũrũme, deputy wake akorwo arĩ opposite, arĩ mũtumia ũyũ ũngĩ akorwo arĩ kaũndũ kau kanario, no katiba-inĩ rĩ tũtirĩ twagekĩra kuga atĩ moving forward kĩama noguo gũngĩhoteka gũkorwo kwĩna Wamatingo kĩama no very strong. ngiamũteithia na kũmwĩra atĩrĩrĩ, twatũire twĩragwo atĩrĩrĩ, nyinyi vijana, nyinyi ni viongozi wa kesho. Wa kesho. Ĩni. Na kesho ĩyo rĩ, ndwĩru kesho nĩ yagĩkinyire, ũkona nĩ ũkinyire mĩaka 60 o ũkĩragwo vijana ni viongozi wa kesho. Nĩ maĩrirĩria mega. Kĩũria kĩrĩa woria na kĩũria kĩrĩa important nĩ ũhoro wa party democracy, atĩ party leader nĩ power, na tũkiuga tũ reflect bũrũri witũ ũrĩa ũhana. Angĩkorwo president nĩ ũmwe na deputy president nĩ ũmwe rĩ, ona kĩama nĩ kĩ reflect the same thing. Gĩtũmi nĩ kĩ? Niĩ nĩ ndonaga harĩ handũ haritũ, and that is still my position, let us not create several centers of power. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tũkũrehe unnecessary conflict. Reke tũkorwo twĩna party leader ũmwe, deputy party leader ũmwe, below the party leader reke tukorwo rĩngĩ twĩna ma SG maigana ũna, hakorwo hena wa operation, hakorwo hena wa strategy, hakorwo hena wa kĩrĩa kĩngĩ, no haha igũrũ let us not create conflict at all, at all. Nĩ wanegenire. That is my position. Sorry Njenge, nĩ mwanegenire mwena gavana Kahiga, mũkiuga ona gũtirĩ cai na mĩgate wabici cia UDA Nyĩrĩ. Chai na mĩgate rĩu nĩ kwagĩire, rent nĩ yarĩhirwo, aruti a wĩra nĩ marĩhirwo. What informed that? Ĩ tondũ mugaga atĩrĩ mũraruta mbia kũrĩ ciama, na kwanja ona gavana Kahiga anyitĩte gacinga mũno. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, harĩ mahĩtia magĩire manene mũno, na niĩ ndikwarici ndĩ cuba, rĩrĩa twagĩire na secretary general wa kĩama warorire maũndũ kĩama gĩtua kĩama nĩ gĩake. Fortunately, Wa mbere arĩ wanyu kana arĩ wa kĩama kĩngĩ? Wa mbere etagwo Veronica Maina, senator wa nominated wa kuma kũrĩa Murang'a, mũtumia watwarire kĩama wega mũno at the formative stages. Niĩ ndarĩ among the 7 first coordinators. Arĩa maikarire thĩ kuga kĩama tũgũtindĩka ũũ, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩrikurutaga, tũkĩgĩa na coordinator in every county, tũgĩtuĩka ma coordinator 47 under leadership ya mũndũ wĩtwo Veronica Maina. Tũgĩthiĩ wega mũno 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 mũno, na nĩkĩo wonire against even the onslaught ya Jubilee nĩ twahotire gwaka kĩama kĩna hinya mũno ona tũrĩ nja ya thirikari. Mahĩtia marĩa twagĩire, twekire manene mũno, kana oversight ĩrĩa twekire nene mũno, nĩ atĩ rĩrĩa gwatuĩkire Veronica Maina nĩ agũcenjanio na mwanake wa na haha rũgongo rũrũ, mwanake agĩũka, akĩamba agĩtua nyũmba yene nĩ yake. Aumĩte kĩama kĩrĩkũ? Ndagwĩciria aumĩte kĩama kĩa ANC, kana ndarĩ kĩama, ndiĩ kana nĩ arĩ kĩama. Uga wega hau, oimĩte kĩama kĩa Musalia. Ĩ, kĩa ANC. Kĩa ANC. Rĩu rĩrĩa okire nyũmba itũ rĩ, nĩ amĩthogothanirie mũno mũno mũno. Veronica Maina wanyu akĩeherio. Veronica witũ rĩ, akĩheo duties ingĩ. Agĩtuĩka no senator. Akĩeherio gũkorwo secretary general, tondũ secretary general nĩwe mwene kĩama. Ĩtiguo? Nĩwe ũtindĩkaga, nĩwe ũtongoragia operations cia kĩama. Rĩrĩa mũtumia ũcio arĩkirie kwehera, agĩũka mwanake ũyũ rĩ, nyũmba ndĩrĩ yamenywo nĩ mũroki, ĩmenyagwo nĩ mũmĩrari. Mwanake ũyũ agĩũka agĩthogothania maũndũ maingĩ mũno. Ũririkane kĩama gĩikaraga na contributions cia members, mbeca iria mũraruta monthly. Rĩu rĩrĩa okire gũkũ, akĩamba akiuga we nĩ agũthiĩ gũ-popularize kĩama na kũu Western. Tũkĩmenyaga Western kwĩna ANC, tũkĩmenyaga Western kwĩna Ford. Agĩcoka agĩkinya ona akiuga Nyanza nĩkuo gũtwara kĩama, tũkĩmenyaga kũu nĩkuo ODM nĩyo stronghold yao. Akĩamba akĩhana tariganĩrwo nĩ kĩama kũrĩa kĩna hinya. Arehetwo no? Mũndũ ũcio ndiũĩ na kũrĩa aumire, we no kuona ndonire oka, ndikuga mũndũ ũrĩa wamũrehire, no akĩrehwo rĩ, intention yarĩ njega mũno. Ngũhũhie na njĩka ũnjĩtĩkĩrie. Ũiga you were the seven coordinators arĩa mathondekire njĩra ya gũthondeka kĩama kĩa UDA, no nĩ kwarehwo mũndũ ũtarĩ wa rũruka rwanyu. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ahatĩrĩrio. Waihũra, reke ngũta- Ahatĩrĩrio. Reke ni hanjuge atĩrĩrĩ, the intention of the president was very good, na mĩario anaria mĩario maita maingĩ mũno, let us have a party with a national outlook. Deputy president aumĩte Rift Valley, deputy president aumĩte Central, SG kuma region ĩngĩ rĩ, hiyo na position ĩngĩ. Nĩtũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo treasurer aumĩte Nyanza, ũgwĩtwo Nyakundi, right? Warora mũndũ ũgwĩtwo Kawaya wa kũrĩa Ikamba-inĩ, endaga kũhe kĩama national outlook. A very very good idea, a very good objective. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya othe, tondũ ta mũndũ ũgwĩtwo Nyakundi no ngwĩre nĩ aruta wĩra mwega mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kawaya aumĩte kũrĩa Ikamba no ngwĩre nĩ aruta wĩra mwega mũno, no kĩmwana gĩkĩ rĩ, kidogo rĩ, gĩoka ngwĩciria nĩ gĩatũtukanirie. Wega nĩ atĩrĩrĩ, president rĩciria rĩake nĩ kũgĩa na kĩama kĩna national outlook. Argument yake, and I do support it 100%, no nginya tũthondeke kĩama. Na niĩ ngoya example ta kũrĩa ndatũraga Njĩrĩmani, ũgathiĩ ũgakora kĩama gĩtagwo CDU kĩambĩrĩirie kuma hĩndĩ ya Helmut Kohl. Ũririkane mĩaka ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ngwĩciria no anga warĩ kamwana kanini mũno, na nginya ũmũthĩ kĩrĩ oro kuo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Structures na foundation cia kĩama nĩ very strong. President argument yake nĩ atĩrĩrĩ, tũtigũtũra ta kagogo twĩna mĩaka 10, kana we arĩ na mĩaka 10 specifically. Akĩrĩkia mĩaka yake 10, nĩ akwenda atige kĩama gĩgĩtwarithia bũrũri na mbere, kĩama kĩrawa on strong foundations. Ngaigua kĩana example maita maingĩ, ANC ĩrĩ haha, Tanzania ĩrĩ haha, CCM, People's Party of China, maũndũ tũngĩka tũtware bũrũri ũyũ witũ na mbere. Very good idea, no naguo harĩ gathĩna karĩho atĩrĩrĩ, the individual, mũndũ kĩũmbe ũrĩa wokire hau. Koguo nĩtũkwenda tũrore kĩũmbe kĩũria gĩkĩ. Kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri rĩ, nĩ tũkinyĩte ho? Tondũ wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo South Africa, for example, andũ acio me Nkosa, me me andũ dialects nyingĩ mũno mũno. No kũrĩo kũrĩo thutha wa ũhoro wothe, mũndũ ũcio nĩ mũ South Africa ya ubuntu. Haya, woka haha kũndũ gũgwĩtwo Tanzania, ANC, andũ acio ndũramenya kama nĩ mũnduruma kana nĩ mũsukuma kama kana nĩ whatever it is, no thutha wa ũhoro wothe nĩ gĩthweri metaga atĩ nĩ andũ a Jamhuri ya Muungano. Wacoka wathiĩ kũrĩa kũngĩ, ũgakora andũ acio rĩ, ona makĩĩtaga makĩ na nĩ aingĩ, many tribes, no nĩ macoka nĩ marĩ handũ macokanagĩra othe. No ithuĩ ũka Kenya, tribes nyinyi mũno, 43. Three. 43 tribes, no tũtirĩ twahota, still no kũrĩ superiority ya nĩo me igũrũ waya. Nĩ tũkahota kũgĩa na kĩama kĩu kĩmwe kĩmwe, atĩ tũmenyage kĩama gĩkĩ nĩ kĩmwe na nĩkĩo kĩratũtwara na mbere? Ĩ ona Tiga turariganirwo hanini ri, turari na kiama kirari very strong thiini wa bururi uyu. Yes. Na ni gukuwetetwo ni wa Matinga, kiama gigwitwo KANU, na kweragwo KANU ya jenga nchi. Kiria kiahitanire ri no ati andu makigwa ni marahinyiririo muno, na don't forget, guku Kenya ri, bururi uyu witu ni tu influenceagwo muno ni outsiders, magoka magatwira, magatuthomithia, magatuthomithia, tugoka tukerwo multi party, tukapick multi party. But moving forward, haria tukinyite ri, ni njui ni tukoretwo na mathina, no na ungienda gucompare, tuge uratu compare na some other countries, maybe ũngĩtũ compare na America, ni makoretwo mekuo ta miaka 200. Ithuĩ tukoretwo kuo tuge ta miaka 60. So tu na handu tũngĩthiĩ, no harĩa njikaire rĩ, ndirona it's not all lost. Ũngĩthiĩ toguo ũrauga Tanzania rĩ, ithuĩ tũrauga maũndũ macio tondũ tũkoragwo gũkũ wĩ Kenya, nĩ ũrona ũrĩa mara practice wo, no age kũmenya mũno ma Tanzania, because Tanzania kwĩna tribes like 107 in Tanzania. No o ũguo ũrauga nĩ ma no marĩ supremacy complex, kono nĩ mũchaga nenda gũtua nĩ superior gũkĩra ũrĩa ũngĩ, but because na you don't- Nyamwezi. Na nyamũ no tondũ ndũikaraga kuo rĩ, no age kũmenya mũno. Gũkũ Kenya ũkamenya mũno tondũ nĩkuo ũikaraga, no nao magĩtũrora kuma na nja rĩ, nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Nyerere akĩmera ũngĩenda handũ ha gũthiĩ London rĩ, ũka Kenya. Ũka Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ. So ona nĩ monaga, na nĩkĩo ona tũkĩdiscuss ũhoro wa CDF rĩ, when we said we were exposed rĩ, they look, ona magĩtũrora andũ a mabũrũri maya mangĩ rĩ, a East Africa rĩ, matuonaga like we are the big brother, which is true. Nĩ tũthiĩte na mbere. Koguo haha ha ũhoro wa kĩama rĩ, kĩama kĩa Jubilee, ũna ũcio nĩguo arĩ muoroto ngĩririkana kĩama kĩa Jubilee, na nĩkĩo rĩrĩa twatindĩkagwo tume nĩ twaregagĩra kĩama kĩa Jubilee, cause our focus yarĩ ĩmwe, tũkorwo na kĩama kĩmwe strong. Twatindĩkwo, twaremwo biũ nĩ kwĩnyi, tũgĩtindĩkwo, tũgĩtindĩkwo rĩ, tũgĩkĩona reke twehere. So twarĩkia kwehera rĩ, idea itũ ndĩrĩrehera ya kuga no nginya tũgĩe na kĩama strong. Nĩkĩo tũroka na kĩama gĩkĩ kĩa kĩ, kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Tũkuga kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ, onakĩo no nginya tũgĩake gĩkorwo gĩ strong. Nĩkĩo tũrarĩria mũndũ gwĩtwo Musalia, tũkamwĩra, "Musalia, momora kĩama kĩrĩa ĩ, ũke na kĩrĩa na mĩitĩrĩro yaku ĩ, twake nyũmba haha." Ona no tũrathaitha No mwena secretary general wake. No nokĩo tũrathaitha nginya mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula oke haha. Hena handũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, ũhoro wa hierarchy. Hierarchy rĩ, thĩinĩ wa UDA rĩ, tũkauga nĩguo hena president na baigere, hena deputy president, na no ũbataire gũkorwo deputy party leader. Harĩa twĩna nganja naho rĩ, nĩ haha gwĩka atĩrĩrĩ, gũthathaũra ĩ atĩ gũkorwo na andũ ta ana marĩ ma deputy party leader. Hau ti hega, ti hega. Habataire gũkorwo nĩgetha rĩrĩ, rĩrĩa twathiĩ mĩcemanio ya kĩama rĩ, party leader akĩ-invitwo rĩ, ara-invitwo nĩ deputy party leader, gũtikagĩa na confusion, gũtikagĩa na, tondũ confusion nĩ yagĩa atĩ niĩ ngũmũ-invite anga hena ũyũ anga ta rĩu. Ũguo ũhoro wa pecking order. Pecking ĩkorwo very clear, tukamenya atĩrĩrĩ, deputy president rĩ, nowe deputy party leader, nĩwe ũgwĩtana, agwĩta party leader. Tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ thirikari. Thirikari-inĩ, nĩwe ũgũka kwaria. Ona tua tikio gĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga, tondũ we are talking about 100 years to come, na mĩaka mĩingĩ gũka, tondũ tirĩra gũthondeka kĩama ũgacenjagio toguo Matinga akugĩte atĩ kũringana na ũrĩa kũhana, president arĩa arũgama na kĩama kĩu rĩngĩ, tũtue nĩgetha ona tũngĩkorwo andũ marĩa ahote, no mũhotwo nĩ kĩama kĩngĩ, ona mwĩna kĩama kĩanyu strong, mũhotwo nĩ kĩama kĩngĩ, no nĩ mũramenya atĩrĩrĩ, mwathiĩ mĩcemanio yanyu rĩ, it is clear party leader agetagwo nĩ deputy party leader, tondu ona ciama ici na matima president rĩ, no kũrĩ party leader. Party leader ũcio agetaga deputy party leader. Haha niho tũrauga atĩ tũtirenda ma deputy ana aya marekĩrwo na hau nĩ tũkũrega, tondũ tũrathiĩ gĩthurano rĩ, niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mwanake ũyũ wa gwetwo nĩ mũrata wakwa No gwĩtwo no Matinga. atĩrĩrĩ, nĩ wamenya Ndikwaria ũhoro wa ĩ, mwanake tiwe ũcio, tondũ tũratũire secretary nake. general ũkũrũgamĩrĩra gĩthurano. Tũratũire nake. Nĩ ũrarũgamĩrĩra gĩthurano. Eh? Kwĩna secretariat ya Tondũ ndaigua ang'otha. Ohe, ona tiga ona matiga tiga, reke ndĩmwĩre, ona tiga nĩwe ũrarũgamĩrĩra akĩthiĩ tũgaikia kura. Ndĩ ndĩraririkana nĩ kweragwo na Njenga nĩ augaga, ndaigua Njenga akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩ na kũrĩa UDA na kwĩna andũ marĩ Jubilee, makaugaga ona gũtirĩ na thĩna atĩ tondũ ona mwahotana rĩ, kura rĩ, ndĩ nĩ ithuĩ tũgatangatha, na tukiuga gũtirĩ na thĩna, nĩ mũgatangatha. Kĩrĩa kĩratũma tũkũho Nĩ niĩ ndĩrauga tũrakũria atĩrĩrĩ, mwathiĩ unless mũrathiĩ ta kĩama mũrũcua, nĩwe mũrũcua kwanyu nĩ kũrĩ Hampshire Down Mũtukanio ĩngĩciarana na Corondale. Ĩkorota. Ĩkorota ĩtagwo nuthu. Nuthu. Ya kĩnyamũ kĩ hau gĩkĩ mũgĩtaga atĩa nĩ mongerera. Nĩ mongrel. It's a mongrel. Kĩnyamũ kĩnyamũ gĩtarĩ very defined. Yes. Ti Hampshire to Hampshire bata nĩ ya maguoya na nuthu rĩ yũĩkaine na nyama icio itiheana narua. Rĩu rĩ inyuĩ rĩ mwathiĩ gĩthurano mũkiugaga atĩrĩrĩ, twathiĩ kĩama kĩa UDA gĩthurano njenga, no secretary general rĩ nĩ wa Amani, ĩtiguo? Arĩ arĩ Ĩĩ, arĩ. Arĩ to ta rĩu rĩ ona ithuĩ Nĩrahingirwo. Ona ningĩ ũmwĩre arĩ atĩrĩrĩ, tondũ ta ona rĩu ningĩ rĩ ũkĩmwĩra tũranie atĩrĩrĩ njenga. To- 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 to mũrauga Cira cira mũrauga Musalia rĩ atharie kĩama gĩake. Tauga atĩrĩrĩ, Nĩatharĩtie. cira Arĩ aratharia? Aya, tũrauga atĩrĩrĩ, cira ũciragwo na ũngĩ. Ta rĩu rĩ tũraria nawe rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Veronica rĩ arĩ wa Jubilee, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Agĩũka kĩama kĩa UDA. Yes. Ona Jubilee ndĩarĩ tharie, yarĩ o hau. Mũndũ ũgwĩtwo Malala rĩ ararĩ NC, arauma aroka UDA. UDA. Ti kuga atĩ no nginya ĩrĩa tharie, tondũ ndarĩ kuo, ti wa kũu, nĩ aumĩte kũu agoka gũkũ. No nĩ mũndũ wa Musalia. Arĩ hĩndĩ ĩyo arĩ kĩama-inĩ kĩu, arĩ thĩ ici e UDA, na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, werwo nĩ wa matinga maũndũ ũrĩa areka maũndũ rĩ, ndareka ANC, areka UDA harĩa mũndũ ũyũ arang'otha Na rĩ, ndareka ũrĩa arang'otha- UDA ĩbatiĩ gũkorwo arang'otha- ĩgĩka maũndũ. Arang'otha tondũ we nĩ wa UDA, arona ũrĩa angĩenda gwĩkwo gũtirekwo, na ti thĩna. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũrenda gĩthurano. Gĩthurano gĩoka rĩ, ĩ gĩthurano gĩoka Ĩtoĩ kũrũgamĩrĩra. Akĩrĩ secretary general. Akĩrĩ ithuĩ nake. Ta hĩndĩ- Ona kĩ gagĩthurano Ta hĩndĩ gĩtĩ kĩu gagĩthurano. He ndagĩka ĩmwe, he ndagĩka ĩmwe njikĩrie nĩ tũgũka twarĩrĩrie mũndũ ũyũ ũkĩte nyũmba yene agoka akaruta Atĩ gĩtagwo kĩbutabuta. Akaruta bedroom, akarehe sitting room, sitting room akamĩcokia kitchen, na kitchen rĩu nĩkuo. Atĩ ndaraikara ta passenger. Reke itũikĩrie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno, tũgĩtiriha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Njamba ĩno. Senator, tũgũkũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũranegena nĩ mwanake ũkĩte ũtarĩ wanyu na mwerekeire gĩthurano. Kũrĩ hihi hĩndĩ kĩngĩkinya kĩreme, tondũ andũ acio no manyitane kũrĩa waiga na nowe watwĩra kũrĩa athire gũ popularize kĩama agetha delegates, na delegates maita maingĩ mũtigoka haha Kasarani kana Bomas National Delegates Conference, mũgakorwo mũtarĩ na delegates akũiga nĩ ndona mũgaikio nja tu. Mũngĩkora nĩ gwathiĩ ũguo rĩ, nĩ mũgathondeka kĩama kĩanyu? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, wa mbere kwamba kũrema gũtingĩrema. Director wa ithurano etagwo Mwaũra. Mwaũra nĩwe chairman wa KRA, na arĩ director wa ithurano cia UDA rĩ, nĩ mũndũ witũ. Mũtĩ wa kerĩ, karũĩ karĩa kanini gaitagĩrĩra harĩa rũĩ rũrĩa rũnene, rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ ithuĩ aingĩ, koguo tũrũĩ tũu tũnini tũitĩrĩre harĩ ithuĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ hathiaga. Shareholding. Tũtingĩthiĩ, reke tuge, ũngĩenda kũhũthĩra gĩthũngũ no ũhũthĩre kiugo kĩu shareholding, no ni ndahũthĩra kuo. Ndauga atĩrĩrĩ, tũrũĩ tũrĩa tũnini tũitagĩrĩra harĩ rũĩ rũrĩa rũnene. Ithuĩ nĩ ithuĩ rũĩ rũrĩa rũnene, acio angĩ nĩ maitĩrĩre harĩ ithuĩ, moke tũmagaĩre kũringana na twĩkĩte atĩa. Nĩ wega tũkĩaria ũhoro wa gwaka bũrũri tũtikariganĩrwo atĩ ona nyũmba ĩno itũ nĩ part ya bũrũri, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkiuga ithuĩ nĩ tũĩ nginya thirikari twanahota twĩ nyũmba ĩno itũ, nĩ tũĩ thirikari ĩno ĩikarĩire ho majority. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ta rĩu ta gwitũ Nyĩrĩ, andũ othe arĩa mathurirwo na tigiti wa UDA, othe othe. Koguo tũngĩetia twaria ũhoro wa delegates, nĩ kuga Nyĩrĩ ika tũngĩũka metha igũrũ twĩna delegate mũndũ ũngĩ no ũngĩ mũthure itĩ cia county na itĩ cia mbunge, twĩna andũ kenda, acio nĩ delegate kenda. Ũngĩthiĩ ũkĩrore mũrĩmo ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ na kĩama gĩake gĩtikinyĩtie andũ kenda, onakorwo arĩ harĩa nĩ mũndũ wĩna gĩtĩ. Koguo nĩ uga kuga wega atĩrĩrĩ, uga wega, Musalia ena mbunge kenda, Wetangula ena atano, Wetangula nĩ speaker, ũyũ nake nĩ chief minister. Haya, rĩu nĩguo ndĩrenda Na andũ kuga atĩrĩrĩ, kenda. Koguo tũngĩthiĩ ona mokĩra twama tũnini no makagaya itĩ nene mũno thĩinĩ wa thirikari. Reke njuge atĩrĩrĩ, intention ya William Ruto ona nginya akĩrehe andũ aya ũmenye mokire yarĩ kĩndũ gĩtagwo, and what I want to even to give it to the president, coalition ĩno itũ ya Kenya Kwanza. Ndĩarĩ post election, yarĩ pre election. Kĩrĩa ndamũhereire gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kũgĩa kĩrĩkanĩro na andũ na akahingia kĩrĩkanĩro kĩu, tondũ nĩ angĩakirire uge atĩrĩrĩ, we woka na andũ atandatũ, ndaugĩte ngũkũhe speaker, ndigũkũhe tondũ warehe andũ atatũ. Ũririkane condition, tondũ mwamĩtangathaga yarĩ atĩ marehe 30%, arĩa angĩ 70%, nĩgetha maheo kĩna. No Marehire. Ruto being a gentleman Marehire. akiuga atĩ, and that's why he's a gentleman, president akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twacirĩte na inyuĩ rĩ, ũkarehe kĩna rĩ, onakorwo gĩtinoneka, kiugo ndarutire kanua ndigũkĩrĩa, and I will respect him for that. Ona tũririkane ta speaker wa kũrĩa thĩinĩ wa Senate, onake nĩ kwarĩ na ngirimiti kĩrĩa akarehe kĩrĩa gĩtonekire, no umane atĩ gĩtĩ kĩrĩa erĩirwo nĩ anengerirwo. And that is why niĩ taniĩ kĩũmbe, ona andũ arĩa makorwo me thutha wakwa, tukauga president twamũhe gĩtĩo mũno mũno makĩria, especially tumĩte handũ tũkamenya atĩ bũrũri ũyũ, ũririkane, ngũririkane hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, tondũ rĩmwe nĩtũriganagĩrwo. Mwai wa Kĩbakĩ twateithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka hĩndĩ ya nusu mkate, akĩhĩtũkĩra gatagatĩ. Twamwĩrĩte Kĩbakĩ arĩkia nĩwe tũkanengera gĩtĩ kĩrĩkũ gĩa president. Tũgĩkinya handũ tũkĩwamũhenia. Koguo tumĩte handũ atĩ tũtũrĩte tũhe tũtirikĩte andũ, twagĩte kũmera ũhoro wa marĩ president kũhingia ciĩranĩro na irĩkanĩro iria marĩkanĩire na andũ nĩ kaũndũ ga kuonania hena gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ nĩ angĩaugire ere Mudavadi, ndũnarehe andũ, ndigũkũhe; ere mũndũ gwĩtwo Weta, ndũnarehe andũ, ndigũkũhe; ere mũndũ gwĩtwo Kingi, ndũnarehe andũ, ndigũkũhe. But he kept his word. Equally, ona ithuĩ, ona tũtarĩ na ngirimiti yandĩkanĩirwo, wizara iria ciothe twaigĩte ikaheanwo kĩrĩma nĩ ciaheanirwo: ngirigaca, finance, maĩ. Na ngũririkanie maĩ maraumire Mũrang'a marathiĩ Nyandarũa, revolving around. Ona nokĩo ngwenda kuga, ona haha maũndũ maya maroka magakorwo matarĩ mega, andũ matikagĩe na wasiwasi. Gĩtĩkorwo kĩ Mĩrũ to mũndũ ũmwe ũngĩtuĩka minister wa ngirigaca Mĩrũ nĩ acenjanio na ũngĩ, tondũ ũngĩkorwo ndũrakĩhota wĩra rĩ, tũtingĩkua nawe tondũ ũrĩ na kĩ. No njuge atĩ itĩ iria ciothe twerĩirwo ta andũ a kĩrĩma, kuma interior nginya treasury nginya kĩ, ciothe nĩtwaheirwo. And that makes Ruto a gentleman, tondũ gũtirĩ handũ twandĩkanĩire, gũtirĩ handũ mandĩkanĩire na mũndũ, tiga no arĩa mokire arĩa marĩ a coalition maugĩte, we ngakũhe kĩna, we ngakũhe kĩna. And true to his word, he kept his promise. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ twahota kũmũ ona tũkaigua tũkĩenda kũmũnyita na hinya mũno, tondũ Nĩ mũkamũ-support nĩ mũndũ wĩna- 2027? Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, na andũ a Nyeri County arĩa ndongoretie rĩ, nginyagia hau tũthiĩte rĩ, we are very good with him. Na ngari ĩraruruma tũtingĩhoria atĩ tũthiĩ tuoe ĩngĩ harĩa igĩrĩirwo mahiga igũrũ, twambĩrie gwĩkĩra magũrũ atĩ tũkĩroraga engineer ekire atĩa, tũkĩrora kana timing no ĩtũragie timing ĩno, tondũ nĩ ĩraruruma rĩ. Let us work within. Wega wa president nĩ atĩrĩrĩ, wamwĩra ũndũ nĩ athikagĩrĩria. Ti kĩmenyio mũtũraga mĩcemanio ya andũ a matũra, county per county, mwamwĩra nĩ mũkwenda mũcemanio, nĩ aheaga andũ mũcemanio. Ndĩna ma nĩ merĩga gũcemania na andũ a county ya Laikipia, nĩ gũcemania na andũ a county ya Nyandarua, nĩ gũcemania na county ya Nyĩrĩ. Tũkĩmwĩra ithuĩ Nyĩrĩ tũrenda maũndũ maũndũ, twamwĩrire maũndũ matatũ. Tũkĩmwĩra thibitarĩ ya kũrĩa Othaya level 6, tũkĩmwĩra cancer center yatigĩte ĩranĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda ũme revive, tũkĩmwĩra ũhoro wa level 4 thibitarĩ, tũgĩcoka tũkĩmwĩra ũhoro wa barabara ĩmwe nyitithanĩtie Nyĩrĩ na Nyandarua ya Ihithe Ndũnyũ Njerũ. Akiuga nĩ sawa, na akĩra PS, weka barabara hiyo pesa hata kama itaenda kidogo kidogo, no turute wĩra ũrĩkũ. Mũndũ angĩkorwo nĩ aragĩtũhingĩria maũndũ rĩ, na angĩkorwo maũndũ marĩa tũrakĩmĩra nĩ aratũthikĩrĩria rĩ, na ũmanie kĩrĩa ndĩmũhereire gĩtĩo nĩ gũthikĩrĩria atongoria, atarĩ mũndũ ona ũmwe ekaga matharũ. Na senator arĩ haha no akwĩre, wamwĩra, "Your Excellency, he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra," nĩ athikagĩrĩria. Aigua kaũndũ kau gatingĩthira hau, gakwĩra ũka kũrĩa nĩgetha ũndarĩrie na njĩra kĩ. Ahota gũkorwo nĩ arathikĩrĩria hihi akĩrwo reke twĩkĩre deputy atatũ. No ririkane gĩkĩ nĩ gĩtama, nĩ gĩtama, siasa githĩ ti gĩtama? O mũndũ nĩ ndĩa rũrũ, ndĩa rũrũ, tondũ nĩ wenda gũkinya harĩa kingi nĩguo ũtuĩke atĩrĩrĩ, deputy aya atatũ marĩkĩrwo rĩ, to nginyĩragia ũrĩa wĩho rĩu as the deputy president, yeah? Akorwo no ũgatuĩka deputy next time. Kana nĩ attempt ya kũmũtwekia? Ah, ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, o ta ũguo ũrauga, siasa nĩ ndĩa rũrũ, ndĩa rũrũ, na tondũ ona ithuĩ rĩ, tũtikĩrĩ kũraya, tũrĩ o haha haha. Ũrauga arerĩrwo rĩ, ndwendaga kwĩrwo acoke athiĩ, tũrĩ o hau, tũrĩ o hau. Tuge atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũrarĩria haha, na tũkwarĩria haha, na twarĩrie nginya harĩa tũkũmũkora, na tũtiraria twĩhithĩte kana Na tũtiraria ndũkaune twĩ thimo. cuba. Tũrauga ũũ. Kĩrĩa tũrenda nĩ deputy president akorwo nĩwe deputy party leader. Na ha president rĩ, maũndũ nĩ merwo maingĩ, nĩ werwo ministers arĩa mekĩrĩtwo, na ngwenda kuga o ta ũguo matingauga. Ona ũngĩthiĩ ũrore thĩinĩ wa bunge ici citũ, ũreta chairman wa energy nĩ wa Matinga ũyũ wĩ haha, chairman wa kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ cia gĩthaka, environment, nĩ mũndũ gwĩtwo Methu, chairman wa gĩthomo nĩ mũndũ gwĩtwo Njũnyũtũ, chairman wa kĩndũ gĩgwĩtwo Ngirigaca nĩ. Ngirigaca nĩ Mũrango. Koguo ũkenda kũrora, ona ũngĩrora thĩinĩ wa National Assembly the same, ũrore mũndũ ta majority leader wa National Assembly no wa kĩrĩma. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, president maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ atindĩkĩte mwena wake. Niĩ ngenda gũkwĩra ta rĩu Laikipia, mathĩna maũndũ marĩa twamwĩrire, na haha mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ nĩoĩ mũno ũhoro wa nyamũ gũtũrĩra, nĩ twamwĩrire kĩrĩa tũngĩenda nĩ nyamũ ici ihingĩrwo, tondũ nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo guo mũnene. Ona ndĩrarĩ harĩa kanitha-inĩ wa PCA wa harĩa Mũtanga, tũrarĩ na mũndũ ũkũmenya. Tu president agĩũka kũrugũria rũgiri rũu, maũndũ marĩa tũmwĩrĩte agoka akarugũria, tukamwĩra ĩ arĩa nao marĩrĩirwo nĩ nyamũ ici. Nĩ arokĩte nginya kũrugũria ũhoro wa compensation over 800 million kũrĩa Rumuruti. Koguo nĩ arathiĩ na mbere na kũruta wĩra, tondũ mũndũ athuragwo nĩgetha arute wĩra, na akaruta wĩra ũrĩa erirwo nĩ andũ arute. Ũndũ ũngĩ tũramwĩrire nĩ barabara ya kuma Nanyukie gũthiĩ Rumuruti, yume Mutara ĩthiĩ gwa Kong'o. Bara ĩyo nĩ tũmwĩrĩte na tũgacokera mũno, na arauga nayo nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩkũrorwo. Koguo maũndũ maya mothe magĩrĩire gũkorwo na tũhe mũndũ ihinda, tondũ ndaigua nĩ ndika nĩ ndĩtworie kana nĩ Njenga woria ũhoro wa 2027. Ngwĩciria nĩ Waihũra, nĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra woria. Tũkĩrĩkia. Tukauga hatirĩ na nganja mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nowe tũgũkorwo tũgĩ support, na ndĩrenda kwaria on behalf ya andũ a Laikipia na kaunti ĩrĩa tũrigainie nayo ya Nyandarua, tondũ nĩ njiguaga ona no njarie ũhoro wa Nyĩrĩ, tondũ nĩ ngeragĩra kũu ngĩũka, na nĩ njiguaga ĩtondũ nĩ thiaga ngĩthikagĩrĩria ũguo, ngona harĩa athiĩte rĩ, seriously rĩ, thĩna ũrĩa warĩ kuo ũhoro wa mũtu rĩ, nĩ araikũrũkirie, ũhoro wa maguta rĩ, nĩ tuonete nĩ maraikũrũka, na ndora nĩ athiĩte agĩikũrũkagia. Koguo rĩ, wĩra ũrĩa augire agwĩka rĩ, nĩ athiĩ na mbere na gwĩka. Hatingĩkorwo gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kwaga kũmũcokia Asante. nĩgetha athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa twamũthurire. Asante, asante. Ndĩrona no nginya tũrĩkĩrie hau, tondũ hena team ya uge waku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ haha. Tũkĩrĩkĩria hau, njamba ya wĩra. Thank you. Tuma na Senator wa Matinga kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamũria anake aya megekaga deputy president mautaga hinya kũ, nĩ ũgoka gũtũcokeria kiumia kĩu kĩngĩ. Na ningĩ Senator John Kinyua na mĩtheko ĩyo ndindamĩenda mũno, tondũ yonekaga ya fitina. Tũrĩkĩrie hau. Thimo 13 kamũhari ga 12, Thimo 13 kamũhari ga 12: ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro, no kĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6, thĩinĩ wa redio ya Inoro, twĩna Njũgũna wa Irimũ, Profesa Ngũgĩ Njoroge, nani o hau. Rĩu nĩ ndakĩehereirie mũrigo mũndũ witũ. Well done, santi. Ngatho nyingĩ mũno mũno, nĩ twacokia ngatho. Nĩ njũĩ no twakorwo tũikarĩte o haha tũ nyingĩ tũthiĩ na mbere na kũrania bũrũri wĩha kumanagia na haha. Nĩ tũkũmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa nake Mũcoki na Wambui megũkorwo magĩũka na tabarĩra ya uge waku. Nĩ we ũkorwo ũkĩaranĩria nao, ũmere hau ũrĩ nĩ atĩa ũngĩenda gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.